Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega o ringi tuthiete na mbere na kunyita ugeni Hana Wanjiku thiini wa tabarira itu Why Are You Single. Ni ati uthomete kumana na rugano rwake so far. No unyandikire thiini wa comment section kiri uthomete kumana na rugano rwake so far na turaingira thiini wa part 2 of her story. Ririkana tukiambiriria ni ngukwirite ati Hana ni nyina wa ciana ithatu na ciana ici acigite na muthuri umwe na ti kuhikania mahikanitie macigite na mubango uriku. What was the arrangement area yari gatagati-ini kao? Okay, so turathi na mbere na guthikiriria Hana, but before then thi na mbere na gukuririkania mwiroreri ati ni turathi China Canton Fair kuria bururi-ini wa China, and now I have all the details that you need to know. Ni tondu China turathi tariki, let me get the right dates for the travel. Tariki 16 nginyagia tariki 26 October 2026, 16th to 26th of October niguo turathie China. There's a little bit of change with just one day. Tene turakwiraga 17th, but now we'll go on 16th to 26th of October. Of course, this has been occasioned by getting the flights and all that. 16th to 26th of October niguo turathie China na tugathie for 10 days mwiroreri, na marihi per person sharing is $25.20 US, convert na beca cia kuriori, na for a single traveler ni $30.20, $3,020 convert with beca cia kuriori. Mwiroreri marihi maya marugamireire return ticket na tugathie na not any other but Emirates. Ndirakwirire Bountiful Safaris is all about premium services. So tugathie na ndege ya Emirates. Marihi maya oroho ni marugamireire your accommodation thiini wa mukawa, a chain of hotel, ni marugamireire China visa pack and application support. Marihi maya ni marugamireire packed Chinese dinner on arrival. Marihi maya ni marugamireire all land transfers by private air conditioned coach. No nginyagia ingiathoma hau. Oroho ni marugamireire gukuo ni mugithi from Guangzhou to town kana city etagwo Shenzhen. I hope I am reading the uria kwagiriire, na mukawa na tugakuo ni mugithi a high speed train. Na oroho ri marihi maya ri ni marugamireire kuingira gwaku Canton Fair, ni marugamireire na gutwarwo na ni marugamireire this guided trip. Tutirathio uguo blindly, no, it is a guided business trip. Ni tugakora a guide, a Kenyan guide uraria githungu na githweri ni tukamukora kuria China, na hii tungikorwo tutirathie kiri oretha ya kwendia gitire within kuria tugakorwo tugithie ni ukonererio kionekaga guku kana guku kana guku kana guku. So the best thing about Canton Fair ni kigomano kia biashara. You get to meet the who is who in business, the manufacturers, the suppliers, andu agushipira indo ciaku. You will have all the knowledge that you need nigetha kutigirira ati biashara yaku iri urageria kugomania ni ehanda kana iri urageria kwambiriria ni ehanda. Besides gushera Canton Fair, ni tugashera in two major cities. Ni tugashera Foshan Market na ni tugashera Shenzhen Market nigetha kundu kuu kwiri ungi ngungu ni kuo kuri indo nyingi muno ciumaga cia kuhura biashara. So make sure that you join me tugithie China for that business trip, and of course ni tugathi guceranga here and there tuyonere China uria ihana. Ni undu wa uhoro makiria ri urafatara kuhura thimu kwa Bountiful Safaris na nambeo ngwandikire haha uguo. Si twende China na Kagoni. Na riu ujitekerie nyite ugeni o ringi Hana Wanjiku. Karibu sana Hana. Asante. Na thengiu muno ni guthie na mbere na kwaria. Ni undu uria njugaga gutiri undu muritu ta guthi kuhingura ka closet karia tuhithaga skeleton citu. Tukaruta skeleton icio ciothe tugacigirira metha-ini. So thank you, we don't take it for granted. Na Hana no kuhe mundu uraguthikiriria kauga ni ucio
Unie na hana tuko kimoja. So ndiratigĩrĩire Kamau agwĩka ũrĩa agwĩkire. Na niĩ hakiri ciakwa ikanjĩra kaĩ Kamau ahikanĩtie. Niĩ ona nĩ nĩguo nyonaga nĩkĩo thimũ cia ũtukũ citarĩ kuo na ahikanio kĩhinda gĩkĩ ndĩrĩ onake mĩaka ĩyo 5. Mĩaka ĩno 5 ũmwetereire. Mĩaka-inĩ ĩyo 5 nĩ woragio nĩ andũ angĩ? No ndacogothagwo no ndĩ ũrĩa wa we unyitĩte Kamau nĩ gũkoma nĩ ũmwe tondũ rĩu wa kĩmecimeci wĩ ũmaraya namenya to mwega. Ciana rĩ, ũranjĩrire wĩ nyina wa ciana 3. Ciana 3 rĩ, wagĩa atĩa kaĩ ũhoro ũyũ wakinyire ũkĩwenda? Ũhoro ũyũ ndiawendete tondũ no akĩigua Kamau niwe warĩ my first na ndwarĩ ũndũ mwega ũcio niĩ kũrĩ niĩ. Rĩu ũhoro ũyũ rĩ, ndaikara ũhoro wakwa na Kamau nĩ ndaikarire ingĩkenda ũhoro ũcio rĩngĩ na ngĩhe time na ngĩenderea kũgũtha injiri ya Mwathani. No kĩhonoka biũ? O biũ rĩu. Kũringana na Kevin wanyu? Nĩ ndahonokire biũ nginya Kimu nĩ marutaga wĩra mwana ũcio. Tiga rĩu Kimu ona gũkũ thogota ona anake matiranjogotha nĩ ũkũhonoka nginya ũgetigĩrwo. Nĩ ũrĩ ũhonokete? Ona nĩ ndarutagĩrwo wĩra ona na atumia kũhonoka gũtarĩ itherũ. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe ndarutaga cibarũa cia nguo. Kũhũra nguo? Rĩu nĩ ndauma wa mĩndi rĩu ndoka kũhũragĩra andũ nguo. Kũhũrĩra nguo no ndĩrakorana na arũme. Ũraikara kũ? Gwitũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndetĩkĩra maica ma gwitũ tondũ thaa icio rĩu mami nĩ ambia gũtiga mathĩna marĩa maingĩ nĩ arona onake ibarũa iramũhe kĩndũ. Rĩu ngĩona mathĩna marĩa Karisi nona rĩu ndarĩ ho no ũmwe ũrathoma na rĩu mathĩna meho no nĩ manyihanyiha. Nĩ manyihanyiha. Baba ũrĩa wanyu nĩ amwĩtĩkĩra biũ? Nĩ atwĩtĩkĩra biũ tondũ ona ID tũkĩoya na yoetwo nake kĩhinda kĩu nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tuoye nake. Rĩu rĩ, nona haha kũhũra nguo he kũrĩa ndathiaga bado kwa arũme na nĩ makũninga itherũ no nĩ moĩ he mĩhaka matangĩkĩra cikũ nĩ mũhonoku. Koguo na kwĩ ũmwe wanahe wĩra akaregana mbia ciakwa akanjũria mbia na kĩhiko nĩkĩ kĩna bata. Tondũ arenda kũhikia? No menya ti kũhikia nĩ kĩrĩa. Nĩ arĩa indo acoke eherere. Arabu anga no stingy tondũ ndarenda kũrĩha no menye wĩra wakwa nĩ thara. Nĩ ũmenya nĩ kũrĩ thara na gũtheria. Koguo nĩ thara. Oni ũrĩhe wega gwĩkĩre thara. So rĩu nginya ngĩrĩkanĩria indo mbia icio ngĩtiganĩria na kũngĩ nĩ kwaga gũthiĩ kũcemania nake ndĩti ngatunywo mbia ũguo. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndonire namba ngeni he mũndũ handũ twathiĩte hoteli rĩ, he mũndũ wanyendaga ũguo ũngĩthiĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ atĩ mũrata waku haha Kawangware rĩ, mũrata agakinya mbere thimũ yake ĩkahora. Koguo ahoire ya mũndũ akĩhũrĩra. Koguo ahũrĩra rĩ, mũndũ ũrĩa ambirie nginya kũnjĩrĩra direction citarĩ cio tondũ arenda kuona. Aigua thauti akĩnjĩra ng'ania nĩwe gũkũhũrĩire kĩ, rĩu arenda kũnyona. Rĩu mũndũ ũcio ambirie kũngiaga. Rĩu haha ndĩ mũthenya ndahũrĩirwo na namba ĩrahanana ya mũndũ ũcio wangiaga na ndirenda kũgio kuma relationship ĩrĩa ndirenda yani kũgio. Arabu nĩ ũndũ wa mathaa ndigũkũhe gũkũ gatagatĩ-inĩ no kwarĩ relationship ingĩ no icio ndiraingĩra mũno nona. Rĩu ngona no wana, rĩu ngĩciria no mũndũ ũyũ ũrangia. Koguo nĩ ndahũrĩirwo nĩ ũrĩa waheanĩte namba yakwa, mũtumia ndarutagĩra wĩra. Akĩnjĩra cikũretĩrwo wĩra ndũroya thimũ, ngĩmwĩra niĩ ndĩreciria ona nĩ mũndũ ũrangia tondũ namba ĩyo ĩrahana nene ĩno. Rĩu ndarĩ saruni tondũ he harambĩ ndathiaga handũ Sunday ĩyo. Koguo rĩu no nginya ũkĩhane wega. Ngĩthiĩ saruni, rĩu ndĩ haha saruni nĩho thimũ yahũrirwo. Ngĩmwĩra mwĩre ahũre, akĩhũra. Akĩnjĩra ko ũrutaga wĩra waku atĩa? Tondũ nduoyaga thimũ. Arabu o hau aranjĩra nduoyaga thimũ, araria tarĩ na inegene na ndanjũĩ. Ona ngĩmwĩra tondũ ona mũndũ ndagĩrĩirwo kwamba gũgũthomera atĩ ũhoro wa thimũ na ndakũĩ na nĩ wĩra na to mũhaka ũgũthiĩ.
so ngĩmwĩra niĩ Sunday ndirutaga wĩra akĩnjĩra niĩ he handũ ndĩrathiĩ ũka ũndutĩre wĩra rĩu ngiuga aca ndiroka ndirutaga wĩra Sunday sawa sawa ũyũ wa saruni akĩnjĩkithia mathabu akĩnjĩra ithe ndũrathiĩ harambĩ kota ngĩtĩkĩra wĩra ũcio ũthiĩ ũcinyitithanie ũgĩkorwo na kĩndũ kĩega thaa icio injiri no ndĩragũtha na no ndĩrahunjĩria andũ chance nĩ ndĩraheo nĩ pastor mũno na kũina praise and worship na kĩnona rĩu ona itũra nĩ rĩu mũndũ mũhonoku rĩu niĩ ngĩtĩkĩra ngiuga nĩ ngĩhũra thimũ ngĩmwĩra ndona nĩ sawa no ndoke thinacara niĩ hakwa kuma tene rĩ kuma harĩa hakwĩrora gĩcicio-inĩ rĩ ndiendete atĩ ũndũ atĩ ũkũnyona ũnjiguĩrĩre tha ndoĩ ndĩnjimenti-inĩ koguo nakorwo nĩ gĩbarũa ndĩrathiĩ njikie tũkuo twa gũcenjia na ngũthiĩ ndĩ smart tondũ na karatũ ka igũrũ nĩ ngũka nako na makeup koguo nĩ maingĩ ndanathiĩ kũndũ mũndũ akarora mũhũri wa nguo rĩu ũguo noguo ndathire gũkũ ũrĩa menyerete arabu ũrĩa wamwĩrĩire rĩ nĩ amwĩrĩte mũirĩtu ũcio nĩ mũhonoku piu gwĩ kũgathĩrĩrio ngĩgathĩrĩrio mũhonoku gĩkĩro kĩngĩ ndiragĩkuona nini akĩrĩ ona yo ngĩkĩrwo mũndũ mũhonoku rĩ andũ menyerete andũ matũire marĩ ahonoku nginya tũhonokaga gũkũ no he kũndũ he pati tũtahonoka mana gũkũ coka thĩ anga gũtuĩkaga time kũngĩkahonoka nĩho rĩu coka nĩ wakĩigua acoke one nĩ woka ambire agĩcuma ndonire acũthĩrĩria mũndũ na lipstick kũyũ gũkũ mũndũ omou rĩ mũgĩnja nĩwe watũmwo nĩ niĩ koguo niĩ ngũthiĩ ndakĩrĩ thutha mũkinyĩra ũrĩa wa tauci ndirĩ mama buani Ngai waku arabu ndiarĩ mwĩkĩri burana na kwĩnayo ndirĩ mwĩkĩri burana mũno tondũ nĩ ũrutaga mũno no anga tũburana tũtũ rĩu tũmenya tene maburana ma tene marĩ nĩ makũruta smartness nĩ arabu rĩu nĩ wĩirĩtu niĩ ti mama bua anga arĩ o thutha noguo nĩre na ona mũkinyĩre ũyũ ti wa mama bua rĩu ndaingĩra rĩ handũ arute andũ no makĩnjikĩrie mahiga no kaba gũkĩaria matondũ rĩngĩ harĩ o mũndũ ngũgĩteithia hau one ndarĩ eika gũkĩgwa magerio-inĩ ũguo tu mũndũ ndũgekue no ũguo nona rĩu nĩ ndamba ndaikara o mĩaka o mĩingaingĩ kuma twakarana na Kamau ta igana ũguo yarĩ ta 3-7 na kũu nĩ yathiĩte by then nĩ yathiĩte na maũndũ macio makahana mariganĩire tondũ mwatigana na Kamau acokire gũkana nĩ ndacokire ũrenda ngwĩre yo nayo handũ wa kũ-introduce niĩ njetereire introduce ũgĩtwarwo mũndũ ũngĩ atĩ naiguo kũrehirwo ngĩtwo sister yake akĩrĩ mũrata wakwa kũrehirwo ngĩtiwe mũciĩ kwao na nĩwe watwaragwo haithuru nĩ maica mũndũ no tũkona tũtingivapagu na wendo o ta ũrĩa tũtangivapagu na Ngai rĩ na wendo mũndũ ndakwenda ngivapu naguo rĩu no ningĩ thutha weyo rĩu nĩ ndaikarire ngĩte ngĩona rĩu ngĩkĩra na kaĩ andũ aya ũrĩa ndaugĩte kuma kĩambĩrĩria nĩ gũte koguo rĩu ndaikara mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka by the way ndirĩ na maũndũ macio ndirĩ na cuguri ndirĩ na kĩrĩu focus nĩ ĩmwe seek the kingdom of God ngĩstick ũguo so rĩu ũyũ ndakĩingĩra handũ akamũira arute nguo arũgamire no noguo aikarĩte na niĩ haha rĩu akanjũria we rĩu nĩwe mũhũri wa nguo akĩndora ngagĩtheka tondũ anjũria atĩa rĩu nĩ igego rĩhana angairia nawe ko mũndũ nĩ agũragwo na mũthenya ũmwe ndarehe ng'ombe kwanyu rĩu niĩ ngatheka ndirĩ na cunguri tondũ niĩ nĩ menyerete mawĩra maya ndirĩ na cunguri
ndagitheka nake akagoithia kitheko giake kindirikanagia riri uria thekaga ngona mundu ucio ndika ni brothers ngugi wa karanja ukuhe ni ucio githeko ni tusati ni tu tumefuta githeko ri tugukiria horo ucio riu nyonaga tari andu aya mathekaga githeko giki tigire ona guo ngoro githeko ni kiithaa maingi riu agithekaga na nie ngatheka no riu wona riu akorana na mundu jovio tawe so tondu ndi jovio tugatheka riu ngikimwira ni ugukiruta tondu thiete harambe mathaa no marathi ungiamba kuruga matumbi na riu breakfast gagugioka gukiruga breakfast na niguo nyuma na haraka ungiamba kuruga twambe turie riu ariganirwo nguthiite gwika atia kuhura nguo riu hau story ikiambia agikara thi riu ni story o hau story ni nona ni hindi tuonana ni hwa kunjirira miaka mutumia wakwa ni athire miaka 2 mithiru na kihiko giakwa kianinitio miaka iyo 2 na mbere mutumia ri script ni kabia na mbere mutumia ri kwari girlfriend wina mwana munene riu kwi mutumia uyu ningi ndahikitie wana uyu athi na kanini no ni kuri relationship ingi yari mbere ndona riu ni muratani akwira ni mwambiriria kuhingukanira twambiriria kuhingukanira riu nani ngimuhe ciakwa we nduri mwana no menya these ndina miaka ki 29 na nduri mwana ni uri waigua uguo niona society yakiranagia amwe ni kuruta rutaga kana ni kwihingo ciarie no matio niona ndio icio ni ndui ndio icio ni ndui ndawa kwihinga kana ki ni hario urenda utumikire mwathani so nie ngikimwira kinjira 29 rika riaku ni uramenya rina ciana rika rikana atia muno na ni rika arafu before njuke guku ri mieri 3 ta mithiru niguo ngorane no uyu ri wira wakwa ari guthie campu riu kanitha yanyingirite uguo Sunday thiko ici ingi ni practice cia nyimbo tondu wa present worship kumbe mami athire akiboeka ni kihono ni akenete mwana wake ni muhono kuona ni athia akiraga ndu uria ndimo no hakinyire handu oyo ndari ndungiciragia akiboeka ori mwana na gwitu tutire ingi twi ciana igiri karia kangi ni gagipacire riu Sunday no akinjuria atiriri siku tono kuhangana kanitha tioru no nguria atiriri nduconokaga wacera na ng'ania riu ni njeraga na arata mena ciana nene nona nduconokaga ni kuona ng'ania na ciana na we nduri nduconokaga ngauga ni ona ndiconokaga ni gukenagia na at least nyonaga one akuru ni nona ndirio muiritu umenye menopause irakinya na thate kogwa heire mwaka ki umwe ukorwo haciara to menopause irakinya mundu na miaka thate ngimwira ona hangi gakinya hau ri yani igituika riu ni negene na thicio ni uthiete kanitha no arehe kiundu giki umenya menopause kiki ngimwira hangi gakinya hau ri ni ga adopt ajirie kungikorwo ni guku adopt thiuka adopt mundu kanitha arafu aboekete to ndari njigwa na tuthimu no kanitha kihono kugikia aciari ni makinya andu makaboeka so miario ya mami ndiariginyukirie mieri igana 3 nona haha ni nderwo ni kurikanitio na ni nguheo ni athire mutumia ni athire 2 years ago na maikarite kihiko 2 years na ni athire na kana na ni kuri girlfriend ari nayo wa muciarìire mwana munene ni mwambe riu ona nguo ni uriganirwo ni kuhura madam nguo ni siriganire tondu ikarire thi mwaria ni arafu aje 29 ri anga ndoro guonire ni kwaga njagite ringi mundu na ti kwaga ciri wage akionire ni ngukuhe kana aikwira uguo ni ngukuhe kana no ni gutheka ndathekire tondu ukireha atia na ndi muhonoku no kumbe nake ni haha ni ri tondi
uria wandwarite ni anjirire ni athondekete ritwa muno no ngigithura ritwa gwika mutumia ni arakurutira wira ri na ni mutumia mwenzako ukiri muhono urira mundu cia kihonoke ni muhonoku we ni muhonoku so o hau riu ona ndauka ni kuhura nguo na saini ndaruga ri niho ndanutire muhutirie wiho ndakwira utakiriga ri tondu ni aguka kuhutia ni muthenya ucio kai mihake ekirire ngihuraga nguo ona ndarauma haria ndi no kunjindorera ukihura nguo agagikuhiriria kana ndeto no story no arakwe story na maguta maguta nawe waitheka ni no gutheka tondu no story cia ungai ni story alafu wake gutire njohi nake koguo uyu ti muru uyu ti muru no ono ni no tuge ni party ya onoka ari o hau riu ri he handu hagikinyire mwiri utakiriga kuhutio maundu mamwe reke tutige kugaga ni moru ti moru rutigane gwika mahinda maria matagire tondu wakihutirio ngageria kwa voidi ngagona wira uyu ndikuruta to no ndirandikana siko uri muhono no riu mihutiri-ini ino ri ni hakinyire handu ni ndirenda kuma no ngaremwo to ni aranjira-ini guoko ndirakoretwo ndona accident ndigũcokera ringi haithuru ngakiuga haithuru arafu ri muhutiri uyu ona ni mwiri ni urakenio niguo ni urakena no ningi ngona ndirekuithia wana nona ni ndirekuithia wana arafu he harambe njetari na ndi muhonoku na ni Sunday kiroko na thaa 8 ni urathi harambe ni na riu na we muhonoku thaa 4 cikinyire thaa 5 na ndurarikia nguo riu haha ndagithire gugithambia haria runguri no riri ni uhutirio riu na hakiri ni nguo ni urikirie kuhura ni riu ndi nyumba ni wanika ni na haraka to he thimu ciraingira cia anake aria turathie nao harambe to makoragwo anake nacio ndwamonaga na ndwetikagiria makuhutia acio ni arata ni mabeshte no arikia kwanika nguo ni woka guthambia nyumba riu he handu hakinyire agikihutia muhutirie wiho ondu ndagituire ndarakara ndagika icio no ndiari ngoro ni iraigua ngoro ni irakena ngoro ma ndiari no kaba kwaria ma ngoro ndiari ndakaru ndagika icio no twagikorire uria gwagithire Federa ni agwire wewe ndete mundu macamania kiroko ria mbere ndiendete no ni ndetuire ndiendaga no ni ndendire ni ndendete tondu ria ni hacokire guthie hakeri o muthenya ucio kamuira nyinuke na ni ndendire tondu riu nguinuka atia tondu riu ria mbere magerio ni ingiurire magerio riria red flag ciambirie no tondu ndinamorira ri nguinuka atia onani no nginya ungikinuka wi mundu mwiku ati ukenete uria ukwendaga gukena ndiari ngene no riu ukihetio kuiya riu ni ndakihirie tondu makiri mehia kwi mundu muhonoku macio ni mehia manene no tha cio ndiramona tondu ni ndakenire ke njuge ni ndakenire na ni akunyumagaria ritihana riria ringi ria mbere ria Kamau asa riri ni ria gukenia ucio ari mugikuyu othe ni agikuyu ndu hari handu kumacabetie mundu na talent yake andu kumacabetie kuga gikuyu nao o mundu e talent ndu talent yake riu mundu ni amienjorithagia uyu uria wetikira ndu wathire kanitha 8 harambe aso nake ari athie ndathire ndungithie tondu riu nakwira mwiri already ni ndaiguite ndingihota riu ona kuma ku no ndirenda kuonania nemirwo kuma ugu atindire ku ningiruta wira okahora to mwiri naguo he uria
menya riu mwiri ni utigire gutwika active maundu-ini mamwe riu maciria mambia guthii kungi kuria rafu ria mbere ni twahoyanire muhera muno menye na riu tugitiga no riu ningi hake riu hake ni urathii kahora riu we ni uradwara ihenya ria mbere manya ndi muhonoku nginya riu no wega ria mbere ri mwari kiuria mwarikia ri ni mukwirana tutineka wega pole asa no ni ndamwire ni wahitia muno no ni ria ya gwitua no nginya dignity ya mwiritu we ria mbere extra ciurude no mwire no ahitiria ni no ndiramenya na ngoro atiriri giki no kiricokerwo ringi tondu ni haha ndihota kuma tondu guikara miaka ona 5 na ku guthie na mbere ri undu cio ndwari moru riu ri nigia gicokerirwo muthenya ucio kiria ndiathire harambe ndiathire kwa sariu aya mahuraga thimu ndigũcioya na ndigũthie harambe yo ona riu makumaka ni kuigua niki itathire harambe so no ni wakirikirie wira uri ugwitirio wega na ndarihwo mbia iria tureranite na ndainuka nake nyumagaria utuko ucio na ndakinya ni ahurire thimu ngiona uyu mundu ti muru ni very much ni mundu matured rafu ni jovi ndakwira githeko ni kiau nikia ngugi wa karanja ngugi hai riu ri wiki-ini iyo ri thutha wa thiku igiri iyo thimu ni akuhurira githurano gigicokerwo ringi we agwita ukahure nguo kana riu nduri muhuri ringi ona ndagukwira mugie ndugu riu umenye we nduri muhuri wa mbere wira riu ora atia riu we wi wa nyumba gukaga no nduri muhuri agwita kwira atia tondu haria mutinagikira no menya riu thikũ ici igiriri ici cioka igiriri Sunday utuku no kwaria no story nini ngwendire kiki riu nani ndakeigua guo umenye muturire wakwa kuma kuria ndikithirite na ingatia kumenya kini no ndoi no kuriega no kuri matigari riu nie ni ndambirie kumwenda yani uria ari jovio ni undu cio ni nyendete andu akenu riu nie ri thutha wa thiku igiriri koguo ni turaria tandu me ndugu riu wiho hatire kurio kana ni gutikanga no hetukire ndugu twi ndugu no menya tha icio ndi wa kanitha so no ndacokire ringi ndacoka ngirara gwake no riu ndarara ri muthenya uyu ungi akiuma tha igiri tugikiumania tondu gitigwo kwene ringi wi muici nona ndanauma akimenyete gwiko arakiritwo wi muhonoku na vendera wa guithia na muthenya yo no korwo ni ungiurire magerio mundu muhonoku ni oragira magerio tuonekanaga ta tutakirire mwandu tondu no ngiria onekanaga ringi to takiri mwiri na thakame kaithuru no riu nani ndauma thiku ino kou ri ni nona riu ni gucoka ndacoka wiki-ini iyo ni ndacokire kanitha ndiendire miario yake ringi ona thimu ni ahura wiki ongarega kuoya ndathire kanitha kurira muno ngira Ngai ni njihitie kuringana nie position iria ndi nie ni njihitie na ndigacokera ni ndigacokera ringi na kuma no muthi ni ndira focus tu nona mami nake no muboeku ni kiria giki ni honokio na ngirira muno na ngihoya Ngai muhera na ngirepent na ngicoka kwa Ngai na thimu yake ngimikia blacklist magerio maya onokorwo na ndera Ngai ndigacoka ri meciria maria matirora make nona no ngauga ucio arari ngoma tugithii uguo wiki ya keri riu ni ndehera fiu na ndacoka riu kanitha ndi nini nderira nini njui haria ndakora na Ngai wakwa na ni ndiraigua biu ndi muohere wiki ya gatatu ri ngithie riu kanitha ngiheo chance hunjiria andu kwaya ni yahanite te ina mabishano ngihunjia muno by the ndahunjagia riu ndahunjirie makiria moria ndanahunjia
na ngĩta andũ akwaya ngĩta pastor mahoere na ona magĩkĩona rĩu nĩtũgũcenjia nake yani weta nginya uta call pastor wa mwĩtoke enderee na andũ ake ndahunjire kĩhunjio gĩetĩkĩrirwo mũno kila mũndũ anjĩra ndarathimwo wiki ĩyo rĩu ndahunjia Sunday wiki ĩyo Tuesday Wednesday rĩ ngĩambia gũtahĩka ngeciria rĩngĩ no kĩndũ ndĩrarĩire ngĩambia kũigua mwĩrĩ so mweri ũgĩthira ngĩnũti harĩa kĩrĩa gĩakwa gĩũkagĩra gĩtinoka nĩona nĩ ndarepentire na ngĩkia blacklist na mehia ndikehia rĩngĩ ngĩthiĩ gwa friend yakwa wĩtagwo ndĩmwĩtaga Squad nĩwe wakwandĩkĩire kĩrĩa message ya mbere nĩguo ngwandĩkĩre ya kerĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrakĩrĩa atĩ nake Squad ũyũ rĩ nĩatũraga kumbe onake nĩ mahoya akoragwo namo niĩ no nyende maciko nake agĩe rĩu mwana na mĩaka no rĩu mationaga kĩhiko mũno tatĩ no rĩkono agĩe mwana nĩahonoki rĩu onao nĩ maramboeka nĩ kĩhonoko gĩo nawe na kĩhonoko arabu ndamwĩraga niĩ nĩndarepent rĩu arigagwo ũyũ wa repent ũyũ wehia repent akuoya mĩaka ĩngĩ rĩu mĩingĩ makĩria we no athimire akona ndĩna nda tona ndiamenyaga gũthiaga atĩa kai nĩ ndamakire ndaikarire gwake thikũ cigana igĩrĩ anjaragĩria kanjĩra rĩu ũramakio nĩkĩ already ũrorete thate ngona ndarani understand niĩ wa gwĩta mbũri cia Jehova so andũ makuga atĩa ni kĩrĩa kĩamakirie mũno ni andũ makuga atĩa andũ nĩ mani trustite mũno rĩu ndĩ andũ arĩa ona marĩngĩ mũndũ nĩ angeraga arabu kĩhinda kĩu nĩ ndatũra ndĩmeraga atĩrĩ nginya mami andũ mahenagio atĩa magaciarĩra outside wedlock na rũrĩmene rũru rĩu ndionaga ũndũ ũngĩhenio ũciarĩre kwanyu ndonaga mbica ĩyo ndĩkoĩ njega niĩ rĩu nĩguo ndokire mũciĩ ũkarigwo ngwĩra mami atĩa friend yakwa nĩwe werire mami ndanjĩrire ũndũ rĩu niĩ ndambirie kuona mami arathia goka na tũmero ni we nĩ akena mami arĩ mũndũ mũkeno tondũ at least nĩ amakaga nĩ mũno nĩ gũkinya hĩndĩ ĩyo nĩ arĩanga thate yamanishaga ũndũ kaba ũgĩe mwana atĩ kaba wĩye we nĩ ũgĩe mwana tondũ rĩu hau nĩ kũrarigania atĩa so mami nĩ etĩkĩtie ũguo mũno rĩu ona nona mĩaka ndĩkĩrĩ nayo mĩega akĩona ndarĩ na shughuli na no niĩ mwenyewe ndarĩraga rĩu harĩa hatũma ndĩre-rĩ ngĩgĩciria ndaruta ũyũ blacklist rĩ ndĩmwĩre ndĩna nda yake rĩ tondũ ndamũrutire ona ihenya ũrĩa kwahotekeka rĩtigagĩthiĩ mũno rĩtuĩke ti rĩake rĩ kosa ndamwĩrire no nyende kũmuona koguo nĩ gũkena akenire tondũ nĩ araikĩtio blacklist rĩu nĩ akene koguo na ndathire o ũtukũ ũcio ingĩmwĩra kũhana ũno njũrĩka ngũrũkaga mũthenya ũmwe ona tũtingĩitara maitaga nona rĩu nĩ gatara maita niona nĩ ndagĩtĩkĩtie ihu rĩgĩagwo nĩkĩo itarĩ na shughuli the more wathiĩ mũno ndieciragia rĩmwe kana kĩ so rĩ kĩnjĩra kĩ mwana ũcio no ekirwo DNA nona nĩ arahana no etĩkĩre rĩu ndainũka rĩ ngonaga DNA gwĩkwo na ahikie niĩ ndarĩ rĩndĩ twĩke DNA tondũ ndĩcua nĩ mwana nĩ wake ndirũgaga rĩu thaa icio kanitha rĩ nĩ ndatiga nĩ thoni arabu matimenyete ndĩna nda rĩu niĩ nĩ gũtĩra na ndiarĩ mũtĩri wa kanitha rĩu nĩguo thutha wa wiki temwe ndĩrĩ ona ndeno rĩ no nĩ ndera mami nĩ raithi mũndũ ũcio nĩ akũhikia ũrĩa araria nĩ mũndũ matured nĩguo ndanotire nĩ ambia kũnjĩka matharau fane ngamwĩraga rĩu nĩ DNA tũgũgĩeterera rĩu ngĩambia kũnotio na kũhikia gũtirĩ mũbango wendaga raha neciragia ndĩ mũcanũku tondũ na ndamwĩra ndĩna ndanjũririe ko toĩ gwĩbanga ta atumia arĩa angĩ niĩ ndioĩ atumia mebangaga niĩ ndioĩ so rĩu haha nĩ ambirie kũni avoid mũno na hagĩkinya handũ akĩnjikia blacklist anjikia blacklist rĩ niĩ ndĩ arĩa ndoĩ ndigwĩtwara kwa mũndũ kĩa hinya
onoko ni nji gwake riu anjikia blacklist ni ho nginya ndarutaga gibarua ndi na ihu ria mieri 2 ngiremwo riu haha ni reality ya ndi muhonoku ndi ko deserve no honokio wakwa gwikora ngigirira mwana gwitu niho ndambirie kwira Ngai na tondu muhonoku ndiehota kuriruta ri na rikorwo no ngome ngiukira ngore thakame ihurite ngiguthukio thibitari njirwo riuma na ni ngukorwo ndikunyite haha no tha icio ni andu makuga atia thoni arafu ndonaga ni thoni ciari thoni riu niguo thutha wa mieri 5 riu ni ndoka ndetikira kana kambia guthaka ri ndambire riu kuenjoy kaundu kau gaka nanda ngiambia kuigwa ni ha riu ngiambia nginya irera mami ni uria riu ngiambia kwenda mwana uria no na ndaugite ki na riu hau ani reject na ndamenya fiu ndarahikia ri ni ndainaga nyimbo kanitha no ni nyimbo ciene woya hakuna Mungu ka icio no ni ndauga no ngatuika muini no ndioi nyimbo cikaumako na ndina ciakwa citiokaga riu no he kaundu kunjira ati kuria ndaira we no urithikiriria uria nani gwathire no na kuria ndire na nyimbo ndiraina ciana praise and worship no riu muthenya umwe ndikiriro-ini ri to ndariraga ndetua gukunja ndi sawa no haria nguthie ndiika ni ndiari sawa ndi aria kuonia andu mwetereire njikare haha no ni na kaundu karia ni ndirikanagio ni ndaumire kahema-ini ga kwinyarara kogwo ndikumuonia ni ndinyararite no already haria nguthie ndiika ndirahitwo ni undu ucio ma ndikuhikagana ni ndire ndahika ndire ona ndu gwici ndire nda experience wendo ni tori kwa at least good morning good night I love you ndiro igwa ndeto ta icio na haha riu njikwo no ndira deserve kweri riu kogwo ri hau ni ndonaga we Ngai wiki no we utangingaruruka nio hau riu ngirira niho ngiambia kuina hakuna mwingine rwimbo ruria rwi YouTube rwa mbere rwakwa ni ndambia kuruina no ndaruruta 1 and a half ago no ruokete o hindi ndinada winada na nikio ndiruinaga rwita worship yani kwanza ndaruinaga ngiriraga rugiuka arafu he handu hakinya ngera Ngai njiguirira tha nona ni nogetio ni matharau maaria me kiburi taina kidogo na kuinulia macho yangu uketie juu sana kama vile Hana mikononi mwa Penina hivyo ndivyo macho yangu ya kuinulia Bwana Yawe hata utakapo ni rehemu tukinyagiwa ni ndarikiriro-ini ni njiguirira tha tondu ndonaga ni hahota ngijiguirira tha ni gwika atia single mother kwa seo ndiahita how alafu nitakiroto thiko igiri yani thiko ya mbere na ya keri yani yari maundu mareka ati riu hau ndina mieri 5 ri ndiui niki kiamunyitire akinjita na akihe 3,000 na ni ndathire ndu ngiciria atiriri woi Ngai ma ni undu wa ni ndirakuhoya muno mandukareke njonoke niwe urathii ukamwariria ahikie ni ndiramenya nake ndari na nia ya kuhikia no uguo no thutha mieri 5 we no maundu macio tondu ona kwenda uthie na nduma na ume tene urare na ume tene no ana na ume tene no riu nie nguona Ngai no agucokia mahoya riu ndakwamite ndukureke njonoke tondu ni kuri ni guciarira gwitu kwari ni giconoko kimwe kinene muno ni ndathii uguo ndekinenehaga riu agithia riu kumana na mieri 5 akingirira biu uhari ona ndeteithika ngahura thimu arafu ndarenda wonekane gwake kuraingira mundu wina nda yani reke ngwire
maica rĩu mambĩria hau nona harĩa ndagĩrĩire mwana ũcio kauga first rĩu ndokire ngĩĩtĩkĩra na ũrĩa arabu mami na Mùthia wa gũkũ makĩnyita na wendo wĩho mũingĩ mũno na sister cia mathĩ ũcio ndakwĩra wamenete rĩ nĩokire akĩnyenda mũno to nĩwe wokaga agĩthekaga kanjĩra mamũreke mangũhũrĩre ngu rĩu niĩ kĩndũ ta nguo kũhũra kanake no ndarĩ na stress tondũ no aunti yakwa no ndĩmũhunjagĩria nĩokire tũkĩhonoka kanitha ĩmwe nake yani tũbuatanaga ũguo rĩu nĩguo ndaikarire ngĩona rĩu nĩ ndeĩtĩkĩra na kũhana ndathiĩ ndagĩa mwana nĩ ruo rũrĩa ndaiguire rĩ ndaugire wa mbere ndikenda mwana ũngĩ ona ũcio ndikũmũria atĩ mami akĩnjĩra mũhũrĩre siku mũndũ nĩ ahũragĩra mũndũ kavaregage mwana ũyũ atuo kwao kavaregage gũkũiyĩra rĩngĩ arabangĩte nĩ agũkũiyĩra mami arĩ ona hopes gũtirĩ mũtumia ũthũire mwana wake akĩhika nĩguo ndamenyire to nĩ insistaga mũhũrĩre ngĩmwĩra ca matharau marĩa already anyonetie to kwĩ hĩndĩ ndĩna nda njikia blacklist rĩ ĩna mĩeri 7 ndĩna nda nene 8 nĩ ndathire kũmwetha gwake no ndahingũrĩire mũrango na nĩ gwacucuaga ndahũra thimũ ciĩkĩrĩa nĩ ndagũrĩte ka Airtel harĩa oire akĩigua nĩ thauti yakwa ona ndaririe no kũrenga na akĩnjikia nayo blacklist kuna kwarĩ thaa 4 cia ũtukũ that means nĩ wĩna nda yake ndarenda kũmenya kana nĩ ũkũhũrwo nĩ mĩkora so ndahũrĩire mũrata wakwa manjoe na mũthuri wake Gĩkũyũ rĩu yambindaga mandware kwao to mũrata wakwa nĩ amenyaga nĩ kũrĩra kũrĩra rĩu mũthuri nĩamwĩra nĩ kĩci kwataroka kũrĩanĩra yani mananyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ nona to rĩu kwao nĩkuo ndoragĩra nĩguo gwitũ ndiĩthiĩ tondũ gwitũ nĩ nyũmba nĩ nini na ndĩraigua kĩũndũ ndĩraigua kuga mbu he rĩmwe ũkira ũkaigua ndĩrenda kũigua mbu rĩu ngũkamo wake njũke sawa kĩngĩra na niĩ haha reke tu ndere mwana ũyũ rĩu harĩa ndagĩire ona ndeithia mami ona ũrahika no nyende no blacklist ndĩna mĩeri 8 nĩ anjĩka ũũ ngwĩciria twĩtĩkĩre na niĩ ngĩĩtĩkĩra nĩ ngũgĩa nake ndacoka mũciĩ thutha wa thikũ 2 ndamũhũrĩire na thimũ ya mũrata wakwa ngĩmwĩra ndĩragĩire kahĩ agĩtheka mĩtheko rĩu ĩyo ndĩragĩkwĩra akĩnjĩra gatwe ngĩmwĩra kahĩ o hau akĩnjokia blacklist rĩngĩ anjokia rĩ niĩ thaa icio ndarĩ mũkenu nĩ kana ndona kana ni ndariganĩirwo nĩ mothe ni bata nĩ kangenirie mũno rĩu ndanina wiki ĩmwe rĩ mwana akĩambia kũrĩra mũno na ndaronga wega rĩu koguo harĩa ndathirĩire thibitarĩ ambirie nĩ ahinganire gĩthũri nake twathiĩ thibitarĩ rũthigĩte gũgĩtuĩka no ngomire nake tondũ ndarĩ sawa tondũ na gũthuguma ndarathuguma ngĩroka mwana age maũndũ mangĩ no ti gũthuguma gũgĩtuĩka nĩ agũthimwo higwo rĩu nona wareherwo maũndũ na wĩ mũciĩre wa wiki ĩmwe rĩu ningĩ ngĩgerera rĩu ngĩambia kuona kana nĩ ũrĩa nderaga Ngai muoe rĩu nĩ hĩndĩ nĩ anyonia reke ithe ndwendaga niĩ ndaregete na mwana ũcio wiki ĩmwe twanina mwana ndaracenjia no macindano arutagwo thakana nĩ kana ka wiki koguo ona baba ndirari ũrĩa njĩkire rĩu niĩ focus yakwa nderaga Ngai woima teithia tu mwana ũyũ Ngai niĩ ndĩrenda maica makwa matuĩke nini na mwana ũyũ please ndũkanjoere ndathiaga kĩoro ndarĩraga ũkĩte kuona mũndũ ũngĩ ũgoka kũnyitithia kana na kũrĩra naniĩ nĩ ũrĩa ndahanaga no Ngai no arĩ otha nyingĩ thutha wa mwana kũngiangia nderirwe sawa thutha wa mwana kũngianga ũguo ngahoerwo nĩ atumia na ha atumia njokagĩria ngatho mũno no ndũ matiũĩ Ngai nĩ acokirie mahoya mao tondũ thibitarĩ iria nĩ rĩorĩte nĩ stress wa mbere wĩna stress rĩu wĩ single mother mwana nĩ arwara gĩthaa kĩu kĩrĩa tũthiaga mũcemanio wa thaa 9 gaka wĩtagwo wa kaharo nikĩo gĩthaa kĩu maokire mũciĩ kũrehe mahoya tondũ siku mũirĩtu wa nyũmba ĩno nĩ akomete thibitarĩ mũirĩtu wa Wakarisi mami toĩkaine Wakarisi kana karĩa gaitũ nĩko kĩngumo tondũ nĩko koĩkaine gũkũ tuoka so nĩguo mahoire matua kũhoya rĩu mwana ahonire no mami ndarĩ na iria gĩthaa kĩu rĩu mahoire rĩ niĩ nĩho ndareherwo results mwana higwe sawa
iria rĩambia kũrutana rĩarutaga gacairĩnji tũraini twĩrĩ rĩkĩambia kũihũra cairĩnji no thaa icio nĩ mahoya marĩa kĩ rĩu mami moka thaa 10 nĩanjĩrire mahoya marĩa tũhoete ngĩra mami mane mawakire togetha exactly rĩu ndĩrenda kũmaruta atĩrĩrĩ mahoya mũhoyaga tondũ nĩ mũkoranaga mũkahoya matiko matũhũ tondũ nĩ mawakire na mwana wakwa nake Ngai akĩnjigua na ngĩhera mũno nĩ kwaria mĩario ĩrĩa tikaba ũngĩmuoya ngĩhera mũno njukumanĩte na mwana rĩu atĩ nĩ ndetĩkĩra ndĩ single mother rĩ mwana akinyia mwaka ũmwe mwaka nĩ ahũrire thutha wa mwaka o gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ ahũrĩirwo nginya nĩ twahũraga na thimũ ya mũndũ ngamwĩra akerwo school ndarĩ na diaper friend yakwa nĩwe ndatũmagĩra na agatũma rĩngĩ matano ũguo no ni ndarenda kũnjigua ũhoro wakwa thutha wa mwaka nĩ ahũrĩire akĩnjĩra wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ nona nĩ ataimĩra harĩa itangĩthiĩ na kana no ndirona niĩ ndĩrona no twage gũkĩhikania hĩndĩ ĩyo niĩ ndonire mũndũ arĩ ona bata nani na wishi yakwa ĩni wĩkũ tũkĩaria wega tondũ ona ndorĩte tita mũndũ wathiĩte arabu haha nĩ ndonaga arĩ ona bata na nĩ tondũ etio cia diaper nĩ arandũme ndamũhũrĩra na namba ĩngĩ nĩ areka atĩa rĩu tũkĩaria o mĩtheko ningĩ nĩ njovio na andũ njovio nĩ mahithaga gatũndũ tũingĩ mũno so rĩu haha nĩ arona atĩ mwana rĩ mũikara na cũcũ gĩtige mwana ũke hanini he ũndũ ndĩrenda kwaria nawe ngĩona akarenda kũhikia koguo ndatigire mwana na ngĩthiĩ wa mwaka ngĩtigĩra mami na ngĩthiĩ no ndiendire mami kũrĩa ndathiĩ tondũ mũrango ũcio ndingĩaumire tondũ mami ona emũkenu no awicaga no nyende kũringana siku ndara deserve gũtuĩka single mother ũguo no Ngai nderagwo ũrĩa ũra deserve ona arĩa me single mother ti kũ deserve makoo makĩ deserve so ndathiĩ rĩ ũgathiĩ ũrũgĩirwo ta ngima hiũ nĩ ũĩ ona atũire kũ ndũĩ niĩ nĩndakĩũĩ hatirĩ kũndũ ngũgĩthiĩ tondũ already nĩ ndaugĩte rĩu haha nĩ mũtũrĩre wakwa na ciana na kaba ingĩacitikĩte na arũme nĩ ngoma o rĩrĩa o hĩndĩ kĩmucimu kĩu rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra ngũkĩte twarie he ũndũ wa kwaria ndaumire ndĩ disappointed mũno tondũ ndingĩakĩrarire nĩ ũndũ wa mwana kana ningĩ kena mwaka na mĩeri ĩtatũ kĩndũ wanyua ndũkagĩe kangĩ nĩ nderĩtwo mũndũ akĩongithia ndangĩgĩa onya no kũrĩ mandagĩtarĩ mũndũ akĩongithia ndũngĩgĩa nda so harĩa ningĩ ndathiĩ rĩ mwana so ndarĩ ũndũ akwĩra rita rĩrĩa gwĩka thutha wa mwaka aca hatirĩ na niĩ ndakenete nĩ Ngai ũraruta wĩra wake no we no bata ũrĩa gũgwĩtagĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ no bata ũcio rĩu ningĩ ndauma rĩ ngĩnoti nĩ araria na niĩ na thimũ na ndaranjĩra geithia mwana kana ndehe mwana rĩu thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩguo ndonire kana rĩkĩ na mwaka na mĩeri ĩrĩ ngĩona ndanjĩtagia mũthenya ũmwe akĩnjĩta no na rĩu ndambia gũthianga ndĩika ndigathiĩ na mwana ndike na ndarĩ katĩa mwana rĩu ngĩona nĩkĩ atetagia nginya mwana no rĩndĩ mũndũ ũcio ndĩmwendete na nĩkĩo ndacokaga rĩu nĩho ndoire mwana ngiuga ngũmũsurprise ndĩ na mwana ndakũnjĩte no gũthiĩ na mwana ngĩthiĩ na mwana nĩ ndonire ũndũ ũcio ndũnamũka mĩtheko ĩrĩa yohinga ndarĩ na cuguri ngĩnoti ndarĩ na cuguri gwakinya thinacara aranjĩrire atĩrĩrĩ ndũinũkia mwana gũtanatuka ngĩthiĩ kũndũ agĩkene nakĩhabu ũgwĩka atĩa ũkĩoya mwana ũkĩinũka
Reke njuge kwaga hakiri nĩ kũũru tondũ ona gwĩ kũngĩ ti kwaga ũmwe nĩ desperate. Nĩ ndatigaga mwana ngathiĩ ndĩika tondũ nĩ ndona ndarenda mwana na tondũ ndarenda mwana rĩ niĩ nĩ anyendete. Rĩu niĩ ndonaga niĩ nĩ anyendete. Mwana akinyia mwaka rĩu hau na mĩeri ĩrĩ kĩhinda-inĩ kĩu, rĩu nĩ ndambia kũnyua ngĩona reke nyue kĩrĩa family planning. Rĩu niĩ hatirĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ family planning rĩ ndinyuagwo after ici cia 30 days. Niĩ ndanyuaga before. Rĩu ĩnyuagwo kĩ before mwambie. Rĩu niĩ ndakĩnyuaga mũrĩkĩtie ũkamĩoya ku. Rĩu nona ndĩngĩkĩwa ndĩngĩruta wĩra ona nĩ hĩndĩ ĩrakũhe hinya makĩria. Koguo mwana kena mwaka na mĩeri ĩna ngĩambia kũigua kĩũndũ kĩngĩ taratwarana. Ngĩona ithe ndinyuaga ndawa na ithe ndirongithia. O hau niho gũtahĩka na arabu rĩregaga mũgate na cai. Ngĩambia kũigua ndiraciendana nĩ indo iria nyendete. Ndege first born ena mwaka na mĩeri 4 o mũndũ ũrĩa na ti gũkũhikia arakũhikia. Aca no Ngai no arĩ mwarĩria. No ũhoyaga. Afu ithe ndanyendete acokaga kũrĩ niĩ tondũ nĩ anyeka ũrakĩriganĩrwo acokaga tondũ nĩ anyendete. Wona arabu nĩ ndĩmũhoi Ngai hatirĩ hĩndĩ angĩreke tũkorwo akĩrĩa acindi. Wagĩa kangĩ ndagĩa ũngĩ rĩu kwanza to make the matter worst. Rĩu tiga ũguo ndaugaga andũ makuga atĩa mwaka na mĩeri ĩna ona gaka gatirĩkĩtie kuonga. Wĩna rĩngĩ reke ngwĩre harĩa mami amenyeire ndĩna nda nĩ kũnegena na ti kũnegena mũno. Kwasa harĩa ndamwĩrire na ũrĩa mũndũ ũrĩa ko tarĩ hakiri niĩ nĩ ndĩrendete ũgĩe ona ndakwĩraga ũgĩe no siku ko tarĩ hakiri. Nĩngĩ kambere nĩ mistake gakeri ona nyĩ mũragĩtũkua wana mũndũ ũcio katũkuaga atĩa rĩu onire nĩo marakuo. Rĩu mami gũkũ nĩ agũthiĩ akerwo nĩwe wonirie siku o rĩrĩa wamũ entertainire rĩake rĩa mbere kũmwĩtĩkĩra na gaka. Rĩu mami nĩokaga rĩu nĩaihũragĩrĩrio mĩario na kũu. Nĩokaga rĩu thaa icio rĩ wĩra nĩ ndirĩ yani niĩ hanire ta ndagũthwo nĩ shock. That means mami ambia gũtiga kũnegenagia kana kũnjinũra ambia kũnjiguĩrĩra tha tondũ he ũndũ aranũti na niĩ ndiramenya. Tona nĩ Sunday ndamwĩraga Sunday ĩno ĩrahĩtũkire na nĩma nĩ ndarwara depression. Tondũ hakinyire handũ ndirahũra nguo ona thiĩ wĩra ndikweheria gĩkombe metha-inĩ ndikũhura metha harĩa ndigire na kĩgoti kĩho ndekagĩra kĩnene ngekuna atĩa ngekuna ũũ. Mũthia ũyũ wa mwĩra wĩna rĩngĩ rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndamenyire rĩu haha arahikia kĩa hinya. Rĩu ndamenyire haha ũkũhikia kĩa hinya ngĩmenya ndakwĩrĩra thimũ-inĩ ndiũĩ outcome ndĩrenda gũkwĩra ndĩnawe haha. Ndakwĩra sister ningĩ auntie ũrĩa ngũkũhete rũgano rwake niwe wokaga akandora akanjĩra rĩu marĩ anjĩtaga mami wao mami witũ rĩu mawani nĩkĩ ũrareka gĩthaa gĩkĩ gũthe na ihuona rĩtikinyĩtie mĩeri 8 nĩ hĩndĩ ũrambia. Mũndũ ũcio ngĩra mami ndũkamake nĩ ngũhi thaa ici no nginya ahikie ciana 2. Rĩu reke ngwĩre ndabangire rĩu rĩ tondũ ndanaigua airĩtu he ũngĩona atĩ arũme matirakũhikia rĩ no ũthiĩ ũregerere kĩnjaro yani kĩnjaro. Niĩ nĩguo ndekire ndokĩrire rũcinĩ rũmwe ngĩtiga gaka ga first born na ngĩthiĩ gwake. Ndathiĩ gwake nĩakenire mũno ndamwĩre he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra na gĩkeno nĩguo ndakarũgĩre. Ndathiĩ gwake ndatuĩte gũkũ ndireka atĩa nyũmba ĩno ndirauma. Arabu kwarĩ na ndikana nĩ friend yake warĩ kũu marĩ anake erĩ anga mokĩte gũikara kũu. Rĩu niĩ ndathiĩ rĩ eciririe atĩa nĩ nyama yere
ngimwira riu ri nie ndina ndengi na no nginya uhikie. Desperation yo ukiugaga ni wendo tondu yo ni gukorwo very desperate, which is bad by the way. No ni ndiona ni desperate, ndonaga ni wendo tondu anjaragia to acoka kuri ni tondu ni wendo. Riu niguo anegenire aguthaka kanu akinya mweno agakinya mweno uria witua mukigua atia ni umakagio ni maica. Ni njui ni ndirabanga uciari koguo arafu ndire na shuguri ni gukundira ni athambire na agithie wira kwa Saturday na akindiga to ndaregeire kuo fiu ndaregeire fiu. No ru mahiti umenye no ni buroti. Niguo riu ningi utuko ni okire arafu akiambia matharau na miario aragia ri igituma ndire aria mahikaga kia hinya ri mekagwo u ai na ni kuma kaundu karia haria ndeherire ha kwinyararaga ni njui ni ndingikuhera iti ya kunyarara onokoro. Koguo nderire kai guikara guku ikie thire onokoro ni kuhika ngikagwo u. Koguo ni ndari nania ni harito no guikara oku na ndatiga ndera mami agukihikia. Riu ndioi no ngorwo mukari ihuria keri niho ndamenya aya ikumbia mutumia ni ari ni ahutagio gaka kanini gaka kanini ni karia by the gutwikaga mundu ngania ni mugoroki. Uguo niguo ndari ngukihika kia hinya. So we Sunday okirire riu nona ni akwaria miario ni urona ndari na shuguri nawe agakwira mundu kahikaga kia hinya. Riu Sunday amenyire ngwariria gaka yani niyo ndikarimu tondu anjirire atiriri basi ikatiriri mundu ndahikaga kia hinya. Arafu umenye ri miaka mwaka ucio na haha ndagira ringi ri ndari anyonithania na mundu wao ono mwe. Koguo ndiui kwao ndiui mundu wao ndiui aratake. Koguo ni muge ni amenyaga atia kweherera no kweherera ungumurutako na ndiui wira-ini wake na ndiui arutaga ona uriku. Riu koguo ni amenyaga kinjira inuka ni ngukuira kwanyu ngimwira no tuthire nawe thaici inuka mundu riu ona ndiraiguithika ri akinjira na ni ukuma tauma ni ambirie tumiario twiho na inegene riho ngiona riu haha hendere yari hondu wa ndi guthirwo ri na ndari angutha ri ni ti worth kuhika kia hinya. Ni haha ndiasa. Koguo ni ndamwirire ni sawa na akinjira ni nguka kwa ngimwira ndiramenya nduguka ki riu akini force nyume nyumba iriku nyumba iyo uraregera nyumba itari yaku niki na ithe ndiakwirire ni ndikwendete ati desperate ni muru ni ti wendo cio ni desperate ugatikirwo ni ndari ni wendo no kuri we ndwari wendo. Ni haria ukendwo ni mundu hondu weherere umutige mugimari ukona utikire wega wa mundu na wendo wake advantage na niyo yaginyiria ha kana gakeri ni waciara before jiare ri ni aguka toma nyumba iyo ri ati oke tumanirie nake tondu ni oka na fusi muno kumbia ngatigera ya umenye uyu mahaha murango ucio ndakagerie kuhingurirwo. Riu tugithie na farari ndarenda gutwarana nani ari oko na ni ndi thutha agikira fara na ni ngithie mwena ucio akinjira niwe ukaha kengirie no ahe ngiri na njira tainuka riu ndi bara ngaruruka ti uria manyumba agaruruka ngimwira umenye uguo waga kuhikia noguo ni guthii urathi urandigo ona ngiri riu ndina uru ndierira kwina andu nona gutukanirwo umenye wandiga haha uguo no ngwiguthithia ngari nona ni bara ngari irathie fiu kwanza ni highway ngena shuguri ni wathie
no ngwe guthithia ngari riu ndiracauti nginya aya ni maraigua ndwe guthithia like mundu utakwendete ono ngimwira no thacio ndauga ni ngwe guthia ndeyuririe wishua no wiguthithie ndirenda kumenya like ngikira kahora na ngiriria to ndari muhutu ndiarite ngithie nie ngiriria ngiria gikuyu ndi hau ngiyuria wait a minute uria wanyonetie wira kuu ri ni agwetete brother yoyu handu nako ati akoe pastor eke ngimenya riu ithe ndioreirwo kwa brother ni brother ni yokunde nikuo guthie na ithe ndio andu ao ngumuhe the shock of his life ni akumenya iretu atumia ona wona mari akiguno moi kwenjera ona no enjere ukorage ena best friend yaku niwe orahe gaka kana waremirwo irio acio ni atumia no ugi ona okoro rimwe Tiyo ni desperate reke ndewite uguo tukiugaga ni wendo so ndathire kwi brother yake ngimwira njitagwo ngania ndina mwana wake omwe no ndina ungi wake rinda no wona mundu amba kurora na niyo ini ciake niyo ona ndarakana the next day ngithie nginya riu nakana kwa brother yake tondu ari ahurirwo thimu ndokire ndikuona niokire nderitwo niki exactly makana gaka ni manginya maugaga gakihana u first born yakwa niwe ahana baba wao so niguo riu kuria ndonaga brother yake ni akwaria nake ahikie ni ndiendaga muno na ndendaga riri at least kava tu hatuikage ndirari muhiku ndirauma kiu nikio gitio giakwa nikio ndagitagira arafu riu ri yani nginya aregana onetwo na kinjikia blacklist tondu ndamenya atia kwa brother yake ki acokire thutha wa mweri akihurira uramenyire atia riu arenda gukinyira wamenya atia andu aitu ngirega kuga no wanjira na ngirega riu haha ningi oke mwega ndeciria riu tigatu tondu uria kire ndina ndari ni andumeire 5,000 thutha wa kunduta blacklist matukiona na mami na mundu uyu ariona batana ki na ciana ciake ngigura ithanduku tukuo by the ni cikirie no ri waikia ri marihi no nguriha the next day uthie kuria riu ngiciria arenda riu twike atia ciana igiri arenda tukihikanie riu ndathie ri ndona ningi ndari na shughuli arafu riu nginuti atiriri akiuma thinasara arenda nyumanie nake ndugutigwo kuu no already ndina ciana igiri ciake na miaka no irongerereka koguo riu ngiambia kwiranie na maraya aria marara tauni ngiinuka tondu riu ni 6 hatiri tofauti kabasi ona ni marihwo riu nie haha ni gutumirwa wana ingiuma ati ndire mu maraya na wauma nginya dauma tene kumakira yani undu ucio ngiambia kwenyarara titanako koguo ndaumaga ngathie ngarira ngona ni niekaga matharau maya no ni ndambirie kwira Ngai ni ma ni njui muthenya mwe no ukegocithia nani ona yani situation ino no nyende uri mitumira itwike wira ni uguo niguo ndaugaga na ndiuĩ kugera njira iriku so otwendere ari ndaharia yakinyira ndathiagira ningi ngiuga ni agucenjia yakinya riu yakuonekana ndakunyenda akanjikia blacklist riu ni ria kaigana ona riu ni ria kaigana ria blacklist tondu wikirio hakinyire handu haria ndutiriire blacklist ri ndamuhurira na thimu arafu tuthimu turaini ndagurangaga tondu ndari muikaingie blacklist niguo ndamwirire ndirendwo gukuhoya undu umwe please etekera tu ndue mwana uyu kwanyu na wambe uhikio nokorwo ni wiki ke imwe nokorwo ni wiki imwe andu ona makiaria ri ndari na andu nona muturire wakwa njikarite gacaku ka andu makuga ati arafu ni uthire muno nona ona ndiragithi kuyaria ona hiku yani henya riu ni guthekerera thekereire na ni ndamwiraga ndicira cinari andu magwetage
nĩahikĩte akiuma akiuma tondũ ona mami nĩawicaga na rĩkorwo siku nĩ kũgeria na rĩkorwo nĩ kũgeria ũrageririe na mũndũ ũngĩ tukiugaga atĩrĩrĩ tuhoya tukiuga atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩaregirwo nĩ kĩhi mũndũ wa ũrĩa rĩu mami onake onaga anga ndirĩ serious nĩ mũndũ wa ũrĩa rĩu ndagĩa kana nĩho amakire tondũ kaumire twĩ twana tũhananaga kaimire kahana kangĩ mami akiuga tondũ ũrarĩ serious siku nĩ kũrimũ hai nĩ nakwĩ reke ngwĩre nĩ harĩa arabu nĩ ũndũ wa karũgendo karĩa ndanagera na mami rĩ nĩathiaga kũnjamu ningĩ akaririkana ajamu mũno he hĩndĩ ndanamwĩra kiugo na nĩ sorry mũno nĩ kũmwĩra kiugo kĩu we hĩndĩ ndamwĩrire ithe ndiagũteithirie kũrera ciaku which is bad gaka gakerĩ nĩegũkona wagĩa aca bado ũkanina mbeca cia thibitarĩ kĩ ũguo nothing 1,000 nietirio ni new number aya ndatumagĩra me new number akihe 1,000 ndĩgũkũ mũciĩ ngamwĩra ti kwega akahe 5 rĩu ndaprayaga 5,000 ona na ti kwaga rĩu tume hau rĩu nĩndetĩkĩra ndĩ single mother wa ciana 2 cia baba mwega na ndarĩ aciona tiga karĩa kamwe wathĩte nako gaka nako kairĩtu rĩ ndetereire o gakinyie mwaka kĩnjĩta rĩngĩ ngiuga no ngai ngai nĩendaga ngarigia nake na wish yakwa nĩ to nĩwe ithe wa ciana ici rĩ arafu ndawishagi ndingĩenda ũrĩa ndakũrire na rũmena rwa baba witũ ciana ciakwa cigathiĩ through rũmena ruo rũu nĩkĩo na ndamũheaga chances no kwaria marĩmwe ndamũheaga chances icio nĩ rĩrĩ nĩ wendo nĩ ti ciana nĩ wendo ũrĩa ndĩnaguo harĩwe ona ti ciana ona ndiaciĩciragia mũno koguo njĩtana mwaka nĩguo ndathire nake gaka kairĩtu no ona kwagĩ gĩkona ningĩ agĩkĩnjĩra o ũrĩa nĩ kũratuka ngĩkĩona kumbe tona arabu ngĩona I have now rĩu kũhana ũguo tondũ ndatua mami na ndatua baba nĩ atĩ ũngĩ koguo ndarahika no nĩ ndonaga rĩngĩ arabu citirandĩkwo marĩtwa so gaka gakerĩ gakinyia mwaka nĩagwĩta rĩngĩ gwake nĩakũruta blacklist agwĩta ĩni ngĩciria no ngai ũramwarĩirie na wathiĩ na akona na ngĩambia rĩu ningĩ gũthianga ngĩambia ningĩ rĩu gũthianga rĩu hau nĩ ndagĩcanũka mũndũ nĩ atũmagĩra rĩu njũĩ relationship ĩno nĩ kũwaki na ngĩkorwo rĩu ndĩ serious nĩ kũwaki ngiuma gwitũ nĩ ndekomboreire no haha ona ĩrawaki-rĩ no ũrĩa mũndũ amenyaga atĩ baba ciana nĩ arasupport ciana gũtirĩ no wĩ hau ndarĩ na rũu no ũrĩa atĩ ahũre thimũ no na waigua gũthiĩ-rĩ niĩ ndioĩ atĩ ahũrĩre atĩ ũhana atĩa ũndũ kiugo no gĩkĩ kĩmwe wĩkũ ngateng'era ta gacaũ nginya rĩmwe ndatũmagĩra motorbike ũthiĩ ũkamuone na wathiĩ gũtirĩ cia rũciũ mũkaria yani rũciũ kwanza rĩu rĩngĩ agũkorwo akiuma 5:30 umanie nake ndakũndiga gwake na hĩndĩ ĩno yothe ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũrakũria kwĩnao ũkamarega tondũ wewe watuaga nĩ ithe wa ciana ciakwa na ndĩrenda chance na ndĩrenda ciana ciakwa ikagerera ruo rũrĩa ndagereire na baba ruo rũu ndiendaga to nĩ rwani costete no igua nĩ rwani costete mĩaka yakwa yothe ndiendaga rũkonwo na ciana ciakwa rĩu hau gaka gakerio nĩ ka mbere ndĩna ndarĩ rĩu hau nĩho baba witũ okĩra mũnjiari na ũrĩa watũma tũcemanie-rĩ nĩ step mother mwega mũno step mother nĩwe watũma tũcemanie na baba witũ gwake tũkĩarikwo tũgĩthiĩ na tũkĩhoyanĩra mũhera no nake akũmaka tondũ ndoĩ nĩ mwahoya mũhera-rĩ ndoĩ kũrĩa maithori marĩa ndageragĩra rĩu ithuĩ twakorana ndĩ mũnene nona nginya ndĩ na ciana ndĩ mũnene na tuohanĩra no ũkĩmenye rĩu relationship nona rĩu wĩ mũgima nona rĩu nĩ akũmingwo rĩu nĩ ngorana nani ndĩ na twana ndĩ na nda nake na tuohanĩra rĩu nĩ njugaga ndĩ mũnyaka ndĩ baba igana na rĩu-rĩ rĩrĩ gaka gakerĩ gakinya mwaka-rĩ nĩ rĩo ũricoka ũgĩende ĩngĩ ndaikaranga-rĩ nĩ ndathamire rĩu ngĩthiĩ gwĩkomborera nĩwathama na ciana ciaku
ndathama nacio tondu riu ni kiundu tondu ndirenda kuhurirwo mwana umite na ruturiko by the way riu tondu guka wao ni ahura mwana na muhura ni rumena tondu kungiko ehe ciana nginya etagwo kirimu ni undu wacio ni ici ciakwa tondu wa mbere andu matiendaga gwitikira reality atiriri baba mureri no ta baba wanyu tondu ni ya kui ona makiria ya baba wanyu so wendo uria akoragwo ahete ciana ici ndahuraga ni kumena no ni na ni tondu wa mbere mwana uyu ndirenda already riu ni muteneithe ndarateithio ni ithe riu ndari gicako-ini kiu koguo ndoire ngitha no ndu ndathama ri ni curu ndirendia koguo na ndikwenda kumenya ndiririhaga atia ngihurira baba wakwa sa ndi murakaru muno ngimwira ndahurira mwana ona ndathama nawe njui ni agutekike responsibility ngiuraga wika ati tondu ndi gwitu riu ni ndauma wapi bado kaundu karia no karia mieri 3 akahurira wiko riu ona Valentine's ri ahuragira ndiku riu ngakena ngona uyu wa Valentine no kaini Valentine ndingikwira uri andu ati kiheo giki ni giakuita sikono uranyona godiwe yani wendo ucio nona wiko ke yani hatiri wathie mukumenana to ni ararikirie mari aragwite arenda koguo kuma mumenanite koguo gakinyia miaka 3 ri riu gaka gakeriri tondu gaka kenena gakinyia miaka 3 ri niguo ningi ngwiciria ningi gubanga ciari muno ngithie ngithecwo cindano ino ya mieri 3 kumbe ngithecwo ndari na nda ya kana ga 3 karia hatiri wetikagia yake gutiri wetikagia no wikare ndugu rumwe miaka igana na ni ndugu ya on and off ni ta miaka 5 riu 6 o ndugu ino ya wiha ugathie ukainuka kiroko ngona ni wendo riu ni atuite matua ni ndonaga ni matua atuite so ndekorire undu bani tondu ndiamenyaga ndirendia curu ndaria ndaigirira ngaigua kindu kiahituka ni ndioi tondu ni ndaiguaga no ngerwo cindano iria citumaga mundu riu ni hindi ndirarutwo ni arata citumaga mundu aigue wigue riu ihu ria kuranda itowi ndinario koguo riu haria ndaigirira ni kunoga na nona ni kururia curu ngaigua kindu kiahituka ai ngathie kwi Google ni possible wigue indo irorura kuunda to mundu ni amenya ndari hakiri no wa gatatu ndetikiria ndiri hakiri okay tha ici ndina cio Google ekanjira ni atumia ni wakimenya Google ire ni kure ngahorera nganywa maino ngithii thibitari ni malaria alafu ndathi thibitari iria ndathecirwo koguo ni moyo ni mathecire koguo tihu ndahirwo dawa cia malaria ngiambia go treat malaria no ti malaria ni ihure mwiri ona mami turona ni malaria na kanjiguirira tha muno to riu tha icio nginya ciana cie mucie ni twacoka no ni undu wa kurwara riu ndathie ndirakoma gwitu gitini tondu ni ndwarire muno kumbe ni ihu no rarihe dawa ugacihere ya muiba ukanywa cia muiba ino ta ithatu mana nduramenya so riu haria hathire ndano kuiba ati cindano yo ni ibagia ni ibagia nda ngakirelax no friend yakwa ndamwirire kiundu kiria riu ndaiguire njikarite ngigwa mwena uyu ku riu pio riu ngiona ona ndihanda ariona anenehirio ndeguthire slap ndeyo kwanza ndayaririe na githungu you can't be serious you can't nderire friend yakwa muthenya uyu ngi mama reke njuge ni kiroto niki tatuthime riu ni wia guthima athimire ona oriona ambire guthie ni kurigwo mangwira ati riu hakinyire handu ni ambirie kunjiguagira tha afu that's the ndimwira ndigacoka Misiri ringi to riu ndagwitaga Misiri tondu wariri uragithie ukainukanagia na aria marauma koinange na we ona ndunakirihwo ona kaba koinange ni mari haguo mara mane gochoma bio asati sorry ondo nyomereria okira na konyonia ore itacire kumania asati oyo Taisi weda cio no indi yo ndirare ni tetikire kama
Tiuthekerera muno no kai. Atiriri. Ria gatatu ihu. Ya gatatu. Riu ria gatatu ri. Yambindire tugiethe mbia cia scan wiki iyo. Tondu ndani nene. Kumbira ndiwe ni yari. Ndiwe ni nako. No ni undu ndowi ndionanite na mundu ungi. Ni riau. Ni undu ndari sure ni riake. Riu ona andu monage aca ndangikorwo mundu ucio. Gutiri uria mundu uyu riu angikorwo mukigu. Mami no menya tondu ndakigerera buroti ndenjira. No menya uria ndekire ndathire scan. Tukirwo ni ndagitari ati kwanza. Siku cio tutitiganaga ona andu rimwe ni marigagwo aya maragia iriku. Thaa icio no athikiriria kuma rucini nginya hwaini. Ni ndeto ciakwa na nikio ndahir nginya ni thekaga. Tondu ndokaga murata menya aranjiko. We ona ndikwenda kumenya uragera mariku ni thikiriria na no kugia mundu ona uraguthikiriria hakosa wataki turiuma itha tuthekete akanjira kai akaigua thama twathire scan tukirwo atiriri nona okay niguo rirakinyia mieri igana mugwanja kana kaugeta gwa zawadi tondu ariri gaka gata kaheo cia amwimba kaheo ciake riu ni ndonire riri uyu mwana ni wa Ngai tondu Ngai ni on ringi ni aronire kuhitha giconoko ringi ona gukorwo na mawazo ma kuruta ni niguo ndonire niki ehitha atia riu umenya gucoka mucii ti kwamba gwithikira umenya ndi buroti ti kwamba gwithikira riu umenya mami ndari ndehe tondu ndi buro riu ni urendagia cururi ukainuka tene riu ni wendie double na wina nda ni nene no ni ndauga ni cinda no imbitie ni ndokire riu ona ndiri na mathaa ma gwiciria ndathi wake tondu ni ndetigagira ndakanume tondu ugua njinuraga kaita ibanga atumia aria angi tondu ndirenda njehere tondu ndonire riu ni ndetigirire ndakeherere muturire wakwa ndonaga ni ndukehere muturire wakwa koguo ndamuhenirie atia ona angikona rugano ruru ni hindi akumenya ti ni ndendaga ni gukari okire to ndathire ngimuhenia kwanza ngithekaga ndironire atiriri to maitikire na mundu athuka riu tondu rona society riu ndi muthuku biuri ndirona reke ngie ciothe cigana ithatu ngererane nini kwanza ngumwira nderanirie na tugetheka ndirendeherere muturire wakwa tondu ndonaga ndamwira riu akweherera completely na ndirendehere tondu ndiriona hopes ni ari hutio ni mwathani nona na ndendere ya guthie no ningeria gikinya ria kuonekana wonekaneko kundu ngionekana winario kundu ngionekana yani maica macio ni mo ndaigitwo ndiwe ni ndugu ya miaka mingi no ndiri ndaigwo ta mundu niona we na niwe woi wi ndugu ni nie ndari ku we hari we ndwari ti mundu ndaria wa usiku mbaya alafu ndonaga atiriri ni hindi nyonaga atiriri angakoragwo ndugu na mundu mamena nari ugetwo riu ngagitwo oko wanja reke njuge ndari oko wa jahazi kama kauga gatatu riu kena miaka igana thaisi ge cukuru kena miaka ena na ndakowi ndari akona akonire thimu-ini niguo ithe nduona na no menya ngumutwarira ndagaciara no ndirathiaga last year tutigari horo wate no urathiaga ni tondu wa riri riu ndirenda no korwo ndukuhikia ri ciana ciandikwo tu ritwa riaku ria muico riu ni hoka handu ndona ndukahikia na ni unguaga wana no reke baitire riu ciana ici ndikwenda mumenane ngamwira ni ndarerirwo ni single mother na rumena ruria ndakura naguo ndingenda ciana ici cieke atia sikure naguo tondu ndambirie last year kuona ni nguagwa wana handu hindi aumaga 5:30 na hindi ndanathie kuo utuko rucine ndauma tondu ndathiaga wira hakuhi nake ri ndiatigite akigua wega ri ngiona reke thie nyone tondu ndigutigite ndamuthambiria indo reke thie ndimuthambiria indo ngiraririre kuo athire na tuma sawa rucine ahingura murango wona nini na kwaurite kwanza ndathiite ihenya gukiuraga tondu ndario hakuhi na hau kwanza ndaumire kuria ndari ngimenyaga ndathi gwake ku anjuririe wari kuono mundu kathia kwene atari mwarike then no how process iniri akinjira atiriri ithe ti uhike urahikio no na ciana ithatu by the ndarakwira uhike gwake asa wehikio ni mundu we wethe mundu gukuhikia ni ndanyendete ngiheo rutha rwa kuhika no ndaheo
na ciana ithatu we akĩremwo nĩ ciake ngwĩciria kwĩna arĩa makĩrĩkũ reke tũtheke tondũ he rĩrĩa mũndũ atangĩathekire reke mũndũ atheke no maica tamenya nĩ kwĩĩtĩkĩra tondũ rĩu rĩ niĩ ndamenyaga responsibility ndambirie ndĩkĩ 9 years so kũrera ici mũndũ atamenyaga ona ingĩkũra ta rĩu thiaga wĩra ngĩũka wiki ĩno ngona na zawadi umekuwa mkubwa Tony umekuwa mkubwa bobo no kuneneha mũraneneha as long as ndirahota rĩmwe kumiti mabataro manyu no ũramenya atĩa no maraneneha arafu reke ngwĩre Ngai ũrĩa ekaga already nĩ ndachomire mbica koguo mũhunjia nĩ atuĩkire kĩ andũ makiuga maraya andũ akanene matigũgĩtua rĩu nĩ wa rĩu ũgĩka mbere nĩ ũgĩbuatagwo tondũ no ũkĩhanda rĩngĩ rĩu wakerera wa gatatũ rĩu we watuĩka kĩ nĩ ũkwarĩrĩrwo na cigagũkinyagĩra no cia gũkinyaga nĩ ũbiraga no ningĩ ũkona I deserve it it's okay no nake Ngai rĩ reke nyambe njĩre mwĩroreri ũndũ ũngĩ wega wa Ngai nderagwo ũrĩa gũtũmĩra tondũ angĩragwo ndiũĩ tũngĩrĩha tondũ nĩkĩ kũrĩa ndatungata Ngai ũũ ndioĩ nyĩmbo ciakwa harĩa ndona Fiona ni haha nĩ ndamenyire mũtũrĩre rĩu wakwa nĩ single mother ndirĩ na ũndũ ũngĩ na hagĩũka handũ ndĩna kana gake reke ngũhega story kau rĩ hagĩũka mũrata wakwa ũmwe rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩ ndetĩkĩra gũikara ta single mother no menya maikaraga atĩa no nginya nyethe kĩ sponyo rĩu nĩ sponsor tũgĩkĩrana nĩ tũthiĩ gardens ĩno rĩu kũu matawa matiraka no rĩu twethe tũgũthiĩ tũgũre soda tũige tũgũrũ atĩa niĩ ngwaranja no na ndiũĩ maica macio ma kĩrabu nake no maigagwo tũkũiga ũũ tũikare no we ndarenda tondũ ndarĩ mwana arenda nĩ arenjethithia tondũ rĩu ciku majukumu rĩu na nĩ mandonaga gũsurvive atĩa ciana rĩu niĩ already nĩ ndĩrekererie rĩu mũtũrĩre rĩu niĩ ngiuga kwĩ ndithembe akĩnjoya thigũkũ akĩnjĩra rĩu ngĩmwĩra na nĩma niĩ reke rĩu njikare ta single mother arĩa angĩ no ndirauga nĩ oru no nĩ ũguo nĩguo ndarĩ na mentality ya single mothers na wanda ndakĩgerire hau yoneti yothe megĩtua ciĩrũnde ni ũcio gardens no na ngĩthiĩ kũingĩra aya hatikĩrĩ na arĩa maragĩkũkaribisha ũũ ndonire matawa na andũ no rwĩmbo ngĩthiĩ kũingĩra ũũ magũrũ makĩinaina thamirie kĩnjĩra ũyũ tiwe ũyũ ti niĩ ũyũ nĩ no ũyũ ti niĩ ũyũ no niĩ rĩu ngĩrĩ single mother rĩu no nginya nyethe kĩ to ngũrera atĩa ciana ici na baba wao already nĩ ehereire so ngĩgwo na ngĩremwo kũingĩra na ngĩremwo ngĩra friend ya niĩ gũkũ nĩ ndaremwo ngĩciria nĩ gũkũ kwĩna gathĩna tũkĩra tũthiĩ Yellowstone ithuĩ acio na gũthiĩ Yellowstone tũkĩona mũndũ tũĩ na nĩ agũtũmenya nĩ twathiĩ kũu na tuona kaunta-inĩ ya njohi onokorwo mbica nĩ ndambanire ndiambanĩte gĩthemba kĩu tũkĩna tume gũkũ mathaa to marathiĩ nĩ thenya cia ũtukũ tũthiĩ ndũnyũ rĩu ndagurĩti no nginya sponsor tũmuone ũmũthĩ ithuĩ acio tũgĩthiĩ rĩu kũrĩa ningĩ tũingĩrire nĩ diskwanga kĩkĩ ngoro ĩkĩnjĩra ũyũ tiwe niĩ ndauma hau tũinũkire magũrũ tondũ tũtiarĩ mbia cia Uber nĩ gũtukire tũkĩũrũra tũkĩgeria gwetha ũrĩa ngũingĩra kuona sponsor na nĩ ndaremirwo na gũgĩtuĩka ũyũ ti niĩ na nĩ waga ngĩteanĩria ndateanĩria rĩ no na rwĩmbo rwa mbere nĩ ruokire ndagĩa kana rũkĩnyũmĩrĩra na ngĩandĩka na rũgĩstick ha rũrũ rũngĩ sijiski rĩ ndĩrarutire last year na brother yakwa rĩ sijiski nĩ itanaciara twana rĩ nĩ ngurubu twarĩ nayo ĩgĩka atĩ matwĩra twethe story twandĩke rwĩmbo ngĩthiĩ kũhe mũrata wakwa story ũrĩa ndagereirio nĩ mũthigari ũrĩa like anjikire rĩu hau nĩho ndetĩkĩra nginya gũciana mami mũrata akĩnjĩra niĩ anko yakwa atũraga ũũ na atũraga ũũ na mũthenya wa mĩthenya siku no ngamũraga kana njũrage mwana wake ndahirĩte ngĩmwĩra rĩu no menya mũndũ wĩna kĩronda ona ndũngĩmwĩra nĩ kũrĩ mwathani niho ndĩu ndamwĩrire ndĩrĩ ona cena ngĩmwĩra rĩu ndĩ mũirĩtu rĩu nona nyĩmbo ici rĩu nĩ maũndũ ma tene rĩu no ngĩteanĩria ngĩmwĩra mũthenya ũmwe no wende rũgano rũrũ rwaku ngarũina ta rwĩmbo akĩnjĩra nĩ sawa
uria arendwo ni cucu riu rwimbo ru ruheanite story yake story ngikora kumbe ndairanengereire uyu amagereire ngiona he andu ni makapia ni meyonagira maundu ngiehera na rwimbo sijiski tugithi tukijoin ta nguruvu no rutiathire handu no bado rwari ha to ni story yakwa na ya murata uyu tu combine sijiski kuishi tena no kumbe riu haria ndageire ciana ngiteanirio na rwimbo ta ru ona ndongerera wake ngiteanira hakuna mwingine no na Ngai no arandumira uria ta ndumagira kihinda kiu no ndirauga andu maehagie no Ngai ringi wi hau ureyona riu we niwe wi mwiso society uria irakuoya Ngai nderagwo uria gutumira bata niwe mwenyewe witue mundu tondu tutingitura ningi ta ngurwe turiaga handu ki tondu kuria handu hamwe ta ngurwe ri niho hanginyia na ciana cigana ithatu cithi omwe ni kuria ta ngurwe wiragagirira ni agakuhikia eni riu ri ni watwirire itua ukiuga riu ni ngudi kuria hari ngita ngurwe November last year ruto ndaregete kuoyaga thimu ciake ri agioka arahura eni agioka na idea ya riu ni arenda tuike cira cituhikanie riu ni hindi for the first time ahutirie no ende kuhikia na ngiona no ndimuhe chance no korwo ni ambiti ni ambitie kiwendo kiria ni giambitie kuma riu ngambia gufocus na ciana undu wothe na ngamwiraga kungi ko ndure tondu ni nonete ndurenda ciana ciakwa gutiri uri ungienda nyina umene ciana niki urahurira thimu nginya ciana ndurenda kumenya ciatigwo na ucieka atia riu hau niho ndambirie last year ni hindi ndambirie gwika ati no hahenda kiria ndauga he ona ni ndingithura ni undu wa ciana cia at least to settle ni sawa ona okorwo ni tukumenyana na kuu uria gugathito ciana ciothe cigitwitwo muci riu ri niho riu ndamwirire atiriri aya no na ciana ni ndegete biu ni cingirire cukuru ni ndegete kuera ciana bathi niki ni ndirendo etikire ona okorwo ni ndakunyenda ri ambi kumingo ciana iria cimenye wendo citigakureta ni mundu atoye wendo no ona akinjira ati ciana citarakimakania no cigwitwo riu ri ungirahikia tena ciana cietwa Wanjiko undu ucio no anga woka nago ngiona uyu riu nyarangua wana ndarenda thie naku arenda njige anjige o haha no ni ndarega kuriaga tangu andu hamwe no mutondo-ini na ndura move uhuruteire mwaki ndurakana ndurakana so riu haha nona ni ndutete riu nyimbo arafu riu haha ri ndathia wira ringi kibarua ngugwititie ngiri ukana igiri no Ngai arenda ndute ki ndare yani nyimbo icio yani cioka kiundu kiho ni ndeke njuge no Ngai arendaga kuhe ritwa ringi riu mwana ni tugukinya riu niguo November-ini ri ngimuhurira mami arenda guthie kuoya kiki na ni nie kumuthima no already ni njuhigite bathi kiki ni ngwiciria ciana ciaku no icirie uria cigwitwo hau na hau ukamalizana yerirwo ehera na weherere completely eherera na guoyo yu ati ciana kiki tiga mana kinya hau Ngai ni agatekikia na hau reke focus na uria magukura na muturire wakwa no ehera tondu ni ndiri ngurwe no ona riu ndehera no aranjetha riu kwi Valentine ri ngira February no aranjetha bado no ni ndegire fiu ni nduite riu matua ni ciana warega cio bathi no menya ciana ciroire bathi ri 2 weeks ago na ritwa ria kuriu ni horu ndana na ni fani wajita interview hari already ndarikania ki no ni undu wa kuigua uru ni ndatigire ndamwira atiri no na rugano rwaku no ukarwo na view sasa no ndamwira ni ruo ndatora mwira utajipata view sasa na ndari inika sense ya remorse uguo yani wicokera kumenya ndi ciana ndaciarire tondu ona wa mwira uhoro wa ciana ugaga ciana ni cia Ngai
na ciana nĩ kĩrathimo no rĩu kĩrathimo gĩkĩ arenda nĩ tĩkĩkĩa ndĩika we atarĩ ho ũgĩtuĩria ici ingĩ aciarĩte nĩ aroraga ndiũĩ ona no nyende gũkĩmenya kana no ciakwa tondũ ndamũririe nĩkĩ ũmeneire ciana ciakwa ithatũ ciana ithatũ ona nĩ akĩrĩ kũgeria na no maintain kĩhiko kĩngĩgĩũka kũgĩkorwo relationship nĩ ndakĩhurutĩra mĩaka igana rĩu kenda tondũ nĩ ngĩracokeire ona gaka na gagata mĩingĩ ngĩrageire gaka na gaka tiga nĩ ngatua matua arabu hagĩkinya handũ ngĩteanĩrio na ũndũ wa kĩhiko ngona ndingĩenda kũhikio nĩwe because already agurarĩtio o tũgĩthekaga arabu ndĩ arĩa nĩ ngũtheka tondũ niĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa ndũrĩ moko-inĩ make kana nĩho ndĩraugire ndũrĩ moko-inĩ make kana makwa ciana ici nĩ cia Ngai na tondũ nĩma nĩ anjĩrire nĩ kĩheo rĩ it's okay ingĩrora kĩheo gĩkĩ kĩa Ngai wega rĩ koguo ndĩna reward ndikwenda kũmenya ũrĩa atĩ ciakinya harĩa cigathiĩ atĩa nĩ Ngai ũkũmenya hakinya hau arĩndũgagia atĩa rĩu Valentine nĩguo ndakorire na ndaheo na kĩheo nĩ mũndũ rĩu mũndũ no anjĩtire tũkomenya na Valentine no ahũragĩra ngĩra rĩu ngũtũra ciĩrũnde nginya rĩ tondũ ĩno rĩu ti wendo nĩ desperate ngũtũra nginya rĩo njuga nĩ ithaa ciana no mũndũ ũyũ arenderea kũngua wana na gũtĩkĩra wendo wakwa advantage so rĩ ndĩ toro ũrĩa mũndũ okĩraga thaa ikũmi ndokĩra rĩ ngĩmwĩciria ikaya gũtũra nginya Valentine ona ĩmwe ndarĩa ngũrĩra narĩ kũnyonia nĩ arĩ wendo nani like mĩaka ĩyo yothe rĩu ndawaste atĩa ma ona ndiũĩ wendo andũ nona rĩu ngĩambia kwĩyũria no menya ndaiguire Ndamiri yanjĩra atĩa no menya Ngai nĩ mũndũ wa wĩru rĩu we wokĩra ũndũ wa mbere nĩ gwĩciria ũrĩa agwĩkĩte na ũrĩa Valentine kĩ ngiuga na nĩma Ngai wĩ wa Genesis ngĩtheka ndatheka nĩho ndaugire ngĩambia rĩu kũhoya ũndũ wa gwĩciria reke hoye na ngĩcoka toro gũcoka toro rĩ he rwĩmbo rwĩna mweri ũmwe niho rĩu ndakomeire ngĩigua mothe mekĩkaga kwa wega rwĩmbo rũkĩinĩka nĩũramenya rwĩmbo rũu nginya twatigirwo tũgĩkomba nduka-inĩ tondũ ndatũmĩrire mbia gũthiĩ studio tondũ ndĩraigua mothe mekĩkaga kĩa wega that means hau nĩho ndĩrokire nginya kũheal completely nĩ kũmenya mothe mekĩkaga kwa wega na nĩho rwĩmbo mothe na ũmenye nyina cia Gĩthweri no rũrũ nĩruo rwa mbere rwa Gĩkũyũ na rĩruo rwa mbere na mweri ũmwe rĩ ruo karwahĩtũka views ici ingĩ at least niĩ rwĩna 1.8 ndĩrona nĩ kĩama rĩu nĩruo rwanyonia mothe mekĩkaga kwega that means ona ciana ici rĩ nĩ kĩa wega na rĩu ngĩrĩ kũngĩkorwo ndaheo kĩheo nĩ Ngai Valentine Day rwĩmbo na mothe mekĩkaga gĩake kwa wega wow arĩa mamwĩhokete Ngai no ndũcokete gwake mwaka ũyũ ona ndingĩcoka thimũ ciake nĩ woyaga ndingĩcoka no ũciĩkĩre blacklist wiki igĩrĩ thiru rĩ nĩguo menye nĩ ũhirĩte rĩ nĩ ndamũikĩtie no ngĩmũruta nĩguo menye nĩ ũhirĩte nĩ rĩrĩa ĩrarĩra na ndũthiĩ gwake na ndwario ndũkoniĩ wendo rĩngĩ nake na ndũngĩcoka hau rĩu hau nĩho kũhire utaiangalia rĩu wiki igĩrĩ thiru rĩ nĩ ahũrire ngĩmwĩra rĩu rĩ ũmenye ũyũ nĩ cikũngĩ tofauti by the way YouTube ndĩĩtaga Cikũnji Kenya haha hena ũrĩa rĩu Ngai athondekeire rĩtwa aroke Cikũnji karĩa nako nĩ gacikũ karimũ koguo menye rĩu karĩa karimũ ndathikire rĩu ũyũ nĩ ũngĩ ũyũ nĩ Cikũnji rĩu rũgano rwakwa nake rwathirĩrĩra hau wendo ndĩ very empty itarĩ na ũru itarĩ na bitterness ndĩmuoheire mũno iheo icietaga iheo nĩ ngũcirora tondũ ngĩina mothe mekĩkaga kwa wega ndaiguire Ndamiri yanjĩra ũũ ngũmwĩta nĩ Ngai ndũkanagerie kũbegi no igua kũbegi atĩ oke agũteithĩrie ciana ici niĩ ndĩrĩũkaga gũcirora ona rĩrĩa kũrĩhanaga rĩngĩ nĩ ũraremwo kũnyitithanĩria ubĩ matirĩ it's okay no ũrĩa Ngai amĩkĩte ngahota kũhe ciana gĩa kũrĩa ngabondi
wĩini wakwa ndiekĩte harambe mira kwĩngĩ no haha ndonete ndathira ndiriona extra no Ngai aheaga nginya tibia nyingĩ no nĩ mĩkagi at least reke sacrifice gĩkĩ rĩu mami nĩwe ũthekaga tondũ mwĩra mũtikamake nĩ ndĩmũiga wega mũrĩra kĩheo gĩkĩ kĩrĩ kĩheo kĩa Mwathani ngamũtwara kũnene no ũramahe promises mũgagĩtheka no nĩcio kagama nĩguo kũrĩthio wow Shiku no utume ndugu rĩngĩ oni nĩ ndakwĩra ndingĩ give up wendo tondũ menye he wendo itarĩ ndona na nĩ misagi wa gũkomania tu wendo ũrĩa no woku na mũndũ boyfriend yaku nĩ arejivunia nĩ arakuoya ta mũndũ agakuonania ũyũ nĩ wakwa ndirĩ so yes ni wendo ndingĩ give up naguo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ega o ta ũrĩa nyonaga ndĩ mwega no nyitĩrĩre relationship mĩaka ĩyo yothe noguo njũĩ kũrĩ athuri ega na hĩndĩ ĩno yothe muoyana na mũndũ ũyũ rĩ nginya mwakinyania last ya November rĩ ũrĩ wonana na mũndũ ũngĩ ĩni nĩ handũ ndarakarire rĩu he handũ ndakũrũgia last year rĩ nĩ ũrĩa rĩu ndĩrakĩenda kũmaintain ndũgũ ĩno wega na ndirenda gũciara ndakanarakare rĩ ndathire gwĩcindano atumia mathecagwo arafu niĩ ndonaga ũyũ nĩ mũthuri wakwa as long as mũndũ njikarĩte nake ũguo wothe na ndĩna ciana ithatũ koguo ndoĩ ti kwĩhia ngĩthecwo cindano ya mĩaka 5 nĩguo tũmaintain koguo hĩndĩ ĩyo ndauma ndamũhũrĩire na ngĩthiĩ nĩguo ndamwĩraga rũcinĩ ona nĩ ndĩrabangi anjũririe nũ ũrakwĩrire nĩ ũndũ wao we ngwĩraga wona mũthuri ũthiĩ ũhike koguo njigĩte nĩ gũkorwo nĩ njagĩte kĩ mũthuri uga gũturwo na uma gũthecwo na uma gũthecwo rĩu ndokire ngĩra friend yakwa nĩguo ndĩraiguire ruo ĩkũrĩra ũũ tondũ niĩ ndiendete ndiũĩ gwĩtagwo kũ double dĩrĩ Ngai nĩ mũira niĩ ndiũĩ haha na haha rĩu njũĩ nĩ ũmwe focus no cio ũmwe ona rĩmwe nĩ njĩragwo nĩ ũrimũ mũndũ nĩ endaga agakorwo no ti ũrimũ ũtangĩhota ndũngĩhota so ndathecwo nona nĩ arũga ningĩ cindano ĩrĩa acokire gũikara mĩeri 3 nĩ matarĩ anjarĩria na nĩ wathecirwo ĩkũgire ĩgakũhe njia ĩgakũhania mũndũ bani rĩu hau nĩho ndonire rĩu na tondũ ndaranyenda nĩ ndathecirwo handũ wa gũkĩruta cindano ĩno rĩ na ndakwĩra nĩ nyendagwo nĩ kũrega reke njĩke atĩa ngĩhe mũndũ wanyendaga chance niĩ twakĩonana na mũndũ akanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gũcemania nyingĩrage mũkawa ingĩraga ndĩage kĩrĩa ũkwenda nĩ kĩrĩkũ ũkwenda ũkũhota kũrĩha yani ndũmũhete nginya chance na nĩrĩa mbere arenda ũthiĩ ũrĩhe bill mũkawa ndarigirwo nĩ thutha ndĩrecokia kana nĩ mbere ndiathire acoka rĩu na akĩnjĩra atĩrĩ ndiuma itherũ no nao maũndũ macio tũtiacemanirie nake tũgĩcemania gĩũka akĩnjoya Gĩkũyũ gũka kũnjoya Gĩkũyũ rĩ rĩu niĩ ngenete ndaiyĩrwo na ngari tondũ nĩ ndaiyĩrwo Gĩkũyũ na ndirĩ ndona wendo torĩkũ mũndũ akĩrutĩra akĩnjĩra na nena wendo rĩu nginya hau nĩ aronia yarĩtwe amwe ngari yekĩrwo maguta njĩrire atĩrĩrĩ ndũgũkĩmarĩha mama endia mata ngari ĩno ndũgũgĩkĩrithia maguta kĩkĩrigwo atĩrĩ gũtuĩka single mother rĩu ũndũ wa gũkĩrera rĩu tondũ ndakĩambia wĩra wa kũrera rĩ ngĩgĩcira rĩngĩ nĩ kwaga na tondũ ndarĩ nacio ngĩka atĩa nona kaũndũ karĩa gagũkuo wana nĩ karenda gũbuata no tondũ cindano ngĩrĩ nayo rĩ nĩho hakinyire ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ thutha ndĩracoka kana nĩ mbere hai ningĩ aca rĩu ningĩ ndatuĩka wa kũrera ciana ithatũ ningĩ ndĩigĩrĩre mũgogo ũngĩ ni kava ingĩgĩikara ona kava ningĩ angang'ania tondũ ndakĩrĩ anjĩra ndĩhe mbirũ ndeheririe kuona ngĩthiĩ ngĩmĩruta we ati wĩtaga atĩa YouTube Shikoji Kenya wĩna nyĩmbo cigana hau 3 na thaa ici ũrutaga haco irĩkũ thaa ici ndutaga wĩra wa nyũmba house girl
Okay, dates mareto house manager. Thikũ ici nĩ house manager no na as much as nĩ house manager nĩ twĩtĩkĩre tu no ũrĩa tũmenyerire tene. Yani ndioyaga ta gĩconoko. Ta rĩu he mũndũ ũngĩkora andũ marago no menya DM nĩ ũgĩkoraga message andũ magĩkuona kũrĩa. Mũndũ ũkona ona mũini andũ moyaini nĩ marĩhagwo o waruta nĩ ũrarĩhwo. So rĩu haha hago chat ũkoraga wera mũndũ ndĩ house girl agũthiĩ athiĩte tondũ aronete mũini. Aronete mũini. Wow. Yeah. Hey, mwiroreri nĩkĩo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria it is going to be such a story. Na ũkorwo we wanekora hau. But niĩ ndarora kabanga kũgĩa na mũciana na mũndũ ũmwe. Okay. Ndirauga nĩ ũru. Kuri andũ arĩa marĩ na hena mũtumia ũrokire aratwĩra nĩ mother of 3 nations. Tondũ agĩte rĩu nyendete andũ kwĩĩtĩkĩra. Agĩte ciana na thuri atatũ. Ndĩramũiguire na no hinya ũnyite ũtagũcikanisha. Rĩu niĩ ngona onakorwo no gũtiagĩthire ũrĩa waerĩgĩrĩire. You are a mother of 1 nation. Yeah. Na ciana ciaku cingĩtua gũkũria ithe kũndũ gũthiĩ gwetha ũmwe Mũrang'a ũngĩ Nyĩrĩ ũrĩa ũngĩ Olkalau ũkũmatwara harĩ ũmwe, but it's so sad. I'm still struggling na anja ya kĩũria kĩu. Why men, some men ndirauga othe arũme amwe matiganagĩria ciana na nĩũĩ mama wega nĩwe ũciarithĩtie ciana icio. Ona ndũngĩenda kũmenya ũrĩa ihana, ndũngĩenda kũmenya ciĩkĩ kana irĩaga kĩ. I don't know. Ndiũĩ tondũ ona nyamũ ndĩtiganagĩria mwana wayo. But anyway, nĩ kũrĩ Ngai wa Haga. Yes. The God of Haga. Yeah. Ndigwĩciria nĩ atiganagĩria mũno. Nĩ ahingũraga single mother maitho akona gĩthima gĩkumaga maĩ. So nĩ agũgũteithia na nĩ ũkũrera ciana ciaku. Amen. O ũrĩa warerire cianyu. Nema, amen. Koguo nĩ agũgũteithia nĩ agũgĩcirera. No kũu wacoka. Misiri sa. Kũu ũngĩcoka rĩu. Oi Misiri sa rĩu. Ona ni rĩu. No kũrige nĩ atĩa rĩu. Cikonji ũmenye na rĩtwa rĩu. Aha Dehe, yani ni waiga ngiuga ni biũ na gĩa thayũ ri umenyaga ni wehera ni thayũ ri araigua wĩnaguo. Na ti gũkorwo wĩnacio. No ndũgũtũra ni ndirĩ ngũrũwe. Nĩguo atũtũre ũrĩaga handũ hamwe. He mũthuri ũratwĩrire atĩrĩrĩ. Araragĩria athuri aramera atĩrĩrĩ. Kĩrĩa ũhandaga no ũgakĩgetha. Thaisi ũrona wĩna hinya wa gwĩka ũrĩa ũkwenda, mbeca wĩnacio, kũhũra thimũ kaugoka, gwĩka ũrĩa ũkwenda ũtekwenda kũmenya consequences cia ciĩko ciaku. But one day nĩ gĩkagarũrũkana ũkorwo we nĩwe ũrĩ on the receiving end. Tondũ ũngĩgĩtũra wĩ Jonasi. Yes. Mũthenya ũmwe Jonasi waku ũgĩ waku na ũkũherithia andũ arĩa angĩ nĩ gũgagũcokerera. So I hope one day ndagoka gwetha ciana icio ciĩ ng'ima akĩgambaga hau nĩwe ithe na nĩwe wĩna kĩrathimo kĩao. Imagine. Tondũ niĩ rĩmwe nĩ nyonaga that is a lot of crap and nonsense. Ũngĩkorwo we nĩwe waciarire ciana icio ũgĩcitiganĩria rĩrĩa ciĩ ng'ima nĩrĩo ũroka kuga ndĩ ithe ndĩ na kĩrathimo kĩa andũ. Kĩrathimo authority carries responsibility. So ndera twana twaku. Adire ndio ũrĩa ndagĩkenire rĩ. Nĩ ndera na gĩkeno kĩu itakũrakara. No ũrĩa wakenire tondũ no atwĩra rĩa mbere nĩwe wetirie round 2 rĩ. Na nĩ tam 2 wĩrerere twana twaku. Mũthenya ũmwe nĩ ũkona maciaro ma kũrera twana twaku. And thank you so much Ciko nĩ gũka na kwĩitũrũra. Nĩ ũra prick mũndũ wĩ ndũgũ-inĩ ya mĩaka 3 ĩna areyũria nĩkĩ njĩkaga haha. Maybe nĩ wonaga the same signs. No ũkauga reke ngire nĩ atumia nao nĩ tũrĩ ũrimũ wa reke ngirĩrĩria. Gũkirĩrĩria ũgagĩciara maũndũ but o wega ũcio wa mũtumia noguo mũgunaga. Ũkirĩrĩria ũcio wake noguo mũgunaga. Koguo one day one time. Ngiuga ũguo ndĩrenda ũtũhe namba. Watwĩra channel ĩtagwo Ciko G Kenya YouTube. Koguo thiĩ hau mwĩroreri Ciko kandĩka atĩa?
Shiko ni SHIKU, then no space wikire G, then wiki ati Kenya. Kenya. Okay. So wingire hau YouTube mwirorere nyimbo cia Shiko, subscribe channel-ini yake. Turauga yo niyo njira iria ungi-support muini nayo thaa ici. Tondu gutikiendagio CD na DVD, riu no ugi-support na kwirorera YouTube. Ni risikiza wagia ni uritwira. Wira ni uretha kana yo contented kana ukwaje? Riu wira ingikiona riu uyu wa kwi andu maheanaga utuike brand ambassador ndikanua kega muno maguta ga kwendia broti kiki tondu ni courage ni courage muno neyo ni ndeithĩtie muno riu koguo ngikorwo hau na no undeithie no nduri ni gikeno giakwa no ngeigua nima ni uraigua no support mutumia uyu no ndu no ngene. Very good. Nikio ndirenda tuhe namba yaku kana njira iria tungigukinyira nayo. Namba ni nguheana, namba ni 07 25 83 39 40. 07 25 83 39 40. Yeah. All right. Thank you so much. Wacoka ugeithie aretwo Shiko nake your friend yakwa etagwo Siko wako gikana wa Devi niwe wakwandikire kambere ndona ni wona ri undu uyu rokire ni ta kiroto ndona ni wona ri ngiona kumbe umane ndwaririe ngimenya ngukuhutiria ga story hani yani nditangai wanjire hutia hanini no ari korwo na bata wa kwenda kumenya niho ndahutirie hanini nawe oroko o ihenya na kungihotekeka thengio muno. Thank you ni guikarira giti giki kia waya you single na gucokia ciuria nyingi muno na gwitikira kuruturura uria njugire the skeletons na mwiroreri ni ngwiraga kaingi na kaingi comment yaku ugicomment ukoro ura comment na gitio tondu ruru ni rugano rwa mundu. It's not a robot. Ni mundu ugereire maundu maya no ukoro hariwe wahota kuona Shiko mukigu ni sawa we Ngai uria wakugirireirie gutuika mukigu no we wohorete Shiko ukiguini ucio reciria ari naguo so na lessons iria Shiko nacio we ndungiciona umuthi tungitua kuiganirwo handu twirwo mwacoka kiharo thii mugathure mundurume uri ukwenda we ungithura mundu wina akiri no ukora ingikora ngwite irima-ini gatagati so mundu ageragerio kiria ageragerio for a reason na nokio agitwira mothe mekikaga kwa wega so mwiroreri thank you very much ni kwirorera Metha thank you ni gutucagura na thank you ni kwamukira andu aria twakurehera Shiko ni waigua ona ni uthia makanitha-ini kana worire we aria marauga I left church but not worire okay na ndire ona ndirambia ati ni gwika ati guthi gucera makanitha-ini na kitondu mundu ni marigagwo ngwambiana nako o hari uri ambiriria no ni ngwambia handu gwituma ni reke njue ni gwituma ndirori uguo tondu thiini wa makanitha maitu twina single mothers that need to be encouraged. And we need to face our pastors, our priests, our reverends and tell them, hey, kwina single mothers gatagati-ini kanyu na ithuothe turi a Jesu. Na no menya ni thiaga kanitha witagwo Grace Hill Mission Church na ni uri kiria kiu kia singles tu ringi ni wakwirirwo ringi kina ni yani magenagia tondu ni monire kwi andu matiganagiria imakona murihia kana ki no matukuaga na njira imwe ya wendo muno na ni ngenagio muno Bishop witu etagwo Peterson Rukenya. Very good, very humble man. Thank you Bishop Peterson ni kuhe mutumia single kanya tondu uguo uga kanitha ingi iria cia cituaga ni kiswararaga kwao kiroko aroka kiroko agacoka kwambata hwaini Jesu ucio niwe waugire ni ari arwaru marabatara ndagitari ti ari matari arwaru na gutire mundu wikaraga thi akahoya utuika single mom na gutire mundu wikaga maheti akimenyaga ni maheti areka tiga uria waru turiko anyway but I don't think mutumia no agie mwana wa mbere wa keri wa gatatu akimenyaga ati ugu areka
guthikiria na oroho gukire aria mahikite makiuma na makingatwo na ciana ciao. So hey church, you need to know single mothers me kanitha-ini ucio and they need their place. Mukiamura atumia Mothers Union CWA mukamenya mutumia no akorwe muhiku na akorwe ni single mom ti muhiku na ti kwenda gwake. So thank you so much Shiku. Mutangiyumiragia kwaragia maundu maya tungiratura society-ini iri iraturaga yorotaga single mother. Yes, but now we society ni understand where a single woman is coming from. Ni mari kwagereire nigetha oe mirigo acoke kwao kana agie ciana ta icio agite. And of course it is the responsibility ya arume amwe. Ni tondu mutumia ucio ndakimeririe mwana ni magire na mundu tondu arakwire wibange ri we agite gwibanga niki ni angiahuthirite mibira ni angianyuire ndawa ona rume ni mari ndawa. Yes, ni ana maundu maingi muno angiekire onake gutake responsibility no gikuithagio mutumia. So rera twana twaku ni tugakuguna muthenya umwe we akirira we ugakorwo kiruhia reka ngurera na gikeno muno. So reka tuhingire hau miroreri namba ya Shiku ni tukwandikire house screen-ini yaku ni uramiona ni weyo na oroho ungienda kwaraniria na ithuĩ ta ũrĩa Shiku arekire nikio twi haha ni ngwiraga it's very easy. Njandikira tu WhatsApp message thini wa our Airtel number ni weyo ĩ hau metha ya Kagoni ni weyo unyandikire message ndukandike tu hi please andika kaundu toguo Shiku arauga andika kaundu kanini kegie rugano rwaku and then I'll reach out to you. Njitagwo Monica Kagoni neno ni metha ya Kagoni.